Wow, thank you so much mwiroreri wa Baruthi wa Thayo TV. Guku Kenya thaa ici ni thaa 8 yatigia ndagika 10 kuri radio ni thaa cigana no kone hindi urokira no kone hindi urete gukira no kone gutuka kuratuka kuri ange tutigana na mathaa maigana ona no tugacokia ngatho nyingi muno ni gukorwo ri umwe wa andu aria matwirораgira na supportaga programs cito na andu aria makoragwo mari ho ni undu witu tondu gukiri andu marugamaga ithenya-ini na gwe support nginya TV gukorwo mari partners ona muno makiria gutunyitirira na mahoya kindu kiria gia bata muno makiria. So muthenya umuthe ni muthenya wa aramithi ndi mbere ya gu manyithitie maingi maria tukiri namo muthenya wa tondu muthe tukuwite uhoro no horo ria tukuwite niguo utumite hiko irugame kana ciage kurugama uhoro ria twina guo muthe niguo utumite hiko irugame kana ciage kurugama. So no nginya ukorwo very careful ono gikorwo na diary ni wega makiria tumundu maria tukugweta ha ni gubatara ma review angikorwo no ingirie kihiko-ini for the wrong reasons iria tukugweta nikio rafatara gwika nigetha wa medi na muturire uthie na mbere tigukwira mutige ni wa medi uthie na mbere na ni Biblia. So riu ni tugwika tukira maundu macio mono gagurika ni company ya Golden Dream Lands and Properties Limited ni tunyitanite hamwe nao gutigirira ati mundu ni agira mugunda kuria mwena wa Matu na tondu ndamendire ni undu wa mbere oro wigi title deed mutikagucania. So kiu ni kindu kimwe ndimendeire na ngetigirira still ni company njihokeku uguo yeranira no nginya kiria yeranira gikorwo nikio na tondu no nyedio na wigire mugunda handu na wigire na taito yaku tondu muturire turatura ni wega mundu ukona handu hake na ona to uguo tu no wega ningi ukorwo na handu ungihota kurima handu ungihota waka kanyoka mucii gaku handu ungihota ika maundu maingi. So Golden Dream Lands and Properties Limited makiri na project turarugurire ica ikuhe ya Matu Katutu Gardens kule mwena wa Matu ithari mwana ndaika 20 guthie kuria mwena wa Matu haria mugunda uyu ri na ndaika 25 kuma Matu town na nguririkania ati broti cio thinisha 50 by 100 na ready title deed itikaga thiko 21 gwika transfer ukegwatira title deed njui of course gukiri na title tutakuhete cia last month no ni undu wa kadire karia karariho ka register ukwate kuigwa wega no cio thini gukorwo ikiheano mweri wa September utanathira sawa sawa. Riu ri broti cia Matu Katutu Gardens ri aciroima kwenda commercial na kwena residential. Commercial shiroima ngiri 170 na installment na cash ni ngiri 150. Residential ni ngiri 130 cash, ngiri 150 na installment. Ugeruta deposit ya shiringi ngiri 50 ici no yotekirio kuria kwa ihinda ria mieri itandatu. Orocio gakorwo ri mwega na to uguo tu uguo ni wego ukimenya hau wagura cash ni ra save ngiri 20 na tondu ni gwenda wambiririe gukigithia immediate riri nigetha ona ukihote kwa ngiri 20 o save ungikihota kugura cash ndio hure thimu ici na wona wacihura ri ni ugutumirwo mafu ona no witie mafu inbox 0798008008 0798008008 iyo ni yakwa ya director ni 0729870822 0729870822 iyo niyo na kisho namba irio kuhuthira gwetia mafu na muno makiria ona kuhota ukigwatira na gatiri ona ihenya tureko hoteka. Oh yes, oguo niguo kuhana hura thimu icio no inbox immediately maundu moke wega. Yes, so muthenya umuthe akiri muthenya wa aramithi tukiri na Reverend na bereda ya producer dikana tukwamba guthie kabreak yuthake advert and then tucokererie wiragwo winyiteire akirite wikorotete na nikio kambuni ya Golden Dream Land and Properties Limited ehotorete gutigira ni wegwatira handu uritaga haku. Matu Katutu Gardens ni project jero iria imwena wa Matu. Project ino ndungimetigithia kuona kwina mai na thitima na iriganitie na murimi ukuritia melon nguku o ndomwe na thamaki. Uguo we urafatara ha kurima wina mweke mwega muno. Project ino irigiceirio ni mathukuru ta Katutu Girls
Girls Boarding, Katutu Primary Boarding School na thoko nene ya Katutu Market. Broti ici nĩ cia mũigana wa 50 by 100 na irendio ciringi 150. Ũkarĩha deposit ya ciringi 50. Icio ingĩ ũrĩkie na mĩeri 6. Kwĩna special offer kũrĩ we ũragũra cash nĩ ciringi 130. Discount nĩ 20. Ririkana thogora ũyũ nĩ hamwe na marĩhi ma title deeds. Kuona buroti nĩ Wednesday na Jumamothi ũgatwarwo hatarĩ marĩhi. Hũra thimũ 0729 870 822 kana 0798 008 008. Oka Wovishine Ruiru Town BD House ghorofa ya 3 na nĩ igũrũ wa BD Supermarket. Mutabo wa Facebook nĩ Golden Dream Land and Properties Limited. Golden Dream Land and Properties Limited. Your home, your comfort. Katika safari ya masaa 16 binguni, sasa Apostle Mureithi ameweza kukutolea kitabu ambacho kina taarifa zaidi kuhusu kile Mungu aliweza kumwonyesha alipokuwa safari ya binguni. Kitabu hiki kinaitwa 16 Hours Heavenly Journey. Mungu akubariki unapojinyakulia nakala yako. Kitakuwa tayari kuanzia tarehe 5 mwezi wa 9 mwaka huu wa 2021. Jinyakulie nakala yako ya kitabu cha 16 Hours Heavenly Journey ambacho kinaelezea zaidi kuhusu alichokiona Apostle Mureithi katika safari yake ya binguni masaa 16. Usikose. Wow, nĩ twacokereria oro rĩngĩ mũrori wa Barothi wa Thayo TV. Rĩu tũingĩre ndereti itũ. Ĩno nĩ ta ndereti tondũ point iria ũrabatara kũpiki haha rĩ nĩ kinya handũ ĩkahana tarĩ ndereti. It's a counseling session, nĩ ndereti na he andũ moigaga nĩ Bible study. Tondũ maũndũ marĩa tũraria haha rĩ tũrariba Bible-inĩ, ũguo nĩ maũndũ marĩtio nĩ ithuĩ tũtamoĩ. So Reverend, karibu sana. Thank you. Niĩ ndĩkĩrĩ mwega Barothi. Niĩ ndĩ na ũru. Ũgĩtona haha na family rĩ. Yes. Ndũkĩmenya Ngai hamwe na ithuĩ. Yes. Good. Na ngwenda ũgeithanie nĩgetha nake Mrs. nake akĩgeithanie. Yes. Andũ othe matũroragĩra thĩinĩ wa Barothi wa Thayo TV, mũrĩega, Mwathani arogocwo, nĩ tũmwendete mũno na nĩkĩo twĩ haha nĩgetha twaranĩrie, tũterete, tũrore maandĩko maugĩte na tũthikĩrĩrie meciria ma Ngai na ngoro ya Ngai na ũrĩa Ngai endete, nĩgetha tũrathimwo twĩ hamwe na nĩgetha tũhotanĩre na tũke maũndũ mega. Na Barothi no wega tondũ nĩgetha matigagĩtũkĩrĩre rĩ. Mũtige tũhoe nĩgetha at least twambĩrĩrie na Ngai. All right. Nĩguo. Twambĩrĩrie na Ngai alafu nĩtũgũthiĩ na mbere. All right. Mwathani tũragũtĩĩa nĩ tondũ wa wega waku, tondũ ũhoti waku. Nĩgetha tondũ gĩikaro kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha tondũ mũthamaki andũ ũrĩa ũrehete haha, ona nĩ mũthamaki magũthire mbere gũtũrorera, tũtorie kĩrathimo gĩaku mũthamaki, tũtorie wega waku, tũtorie thayũ waku. Nĩ ũgũtwarĩra na njĩra nene, nĩ ũgũtũthamakĩra, nĩ ũgũtũtungatĩra. Wee wĩ Ngai, ndũwĩhĩngĩcaga Baba. Nĩ twamenya kwĩna ngoro ikũhona, kwĩna mũthamaki na thaa ici me thibitarĩ, kwĩna mũthamaki me nyũmba manwarĩte, tũtorie ũhonio wao. Kwĩna mũthamaki mataramenya kĩrĩa kĩramauma thutha. No wĩho nĩgetha wĩgocirie maũndũ macio mothe ũmoe. Mwathani nĩgetha mahandĩke kwao kwa wega. Tũgũtĩĩa tondũ wa Roho waku Mũtheru ũrĩa wĩ thĩinĩ witũ. Thĩinĩ wa Jesũ Kristo hoya ona twĩtĩkia. Amen. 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 Mrs. Reverend. Yes. Karibu sana. Asante sana. Na nindakena muno nani nĩ gũkorwo ndĩ haha oro rĩngĩ na ngwĩciria last week no twakĩrĩithia maũndũ marĩa megiĩ ihiko na ningĩ maũndũ marĩa megiĩ gũtara andũ nĩgetha mahote kwĩhanda mĩciĩ-inĩ. Na he kaũndũ gĩa gũtũthekagia haha tũtanathiĩ rĩera-inĩ tũkugaga ũhoro wa Adamu ũrĩa areheirwo mũndũ hau akĩreherwo Hawa hau na ona ndoĩ rĩu ona gũikarania na ona ndathiĩte seminar Ngai aracoka kũmwĩta seminar later na tũgakĩona nginya na mũtumia ũrĩa ahenereirio nĩ nyoka tondũ nake ndoĩ atĩrĩrĩ nĩ njagĩrĩirwo nĩ gweterera mũthuri oke nĩgetha tũjadirie ũndũ ũyũ na koguo ĩno ndeto tũraria nĩ njega mũno koguo ngacokia ngatho nĩ ũndũ wa mwĩroreri ũrĩa wendete Barothi wa Thayo TV na nĩ tũgũthiĩ hamwe. Thank you so much Barothi. All right. Reverend ũhoro wothe ũkĩrĩ haha. Number one, na topic igĩrĩ main na tũbataire gũcirora na njĩra nene mũno makĩria na ngakena tũ Mrs. Reverend rĩu gũkũ rĩ no amenya maũndũ maingĩ rĩu nĩ mekũhũtha.
More more. Tudio niyo area yake. Yes. Riu ri ndia tumurike muno itumi. Itumi iria itumaga andu mahikanie. Yes. We have the right reasons na the wrong reasons. Yes. Na ngona icio tungiambia nacio ri nicio ikuire mburi tatha tondu ndungikoti utekumenya ndui courtship ikurindaga marriage ugu ndungikoti utekumenya gitumi gia kuhikania kana gia kuhika so no nginya no hena starting point wambe umenya gitumi otoria wiguaga atiriri umuthi andu aria matoi matari revelation ya maundu ma giving ri ndage give time na revelation so revelation niyo yukaga mbere nigetha we mwenye we take that action uguo kuhika na kuhikania ri tike ndungiukira uge ni nguhikania tike ndungiukira ambie gu court no nginya ambe umenye fata ndu maciagie ni guthie na kugia ciana na guikarania niguo riu muthirige tukire haha ko tugita uko maundu macio mothe yes friend ni wega muno tondu no wari horo icio itumi icio na ni tuguciariria na ngona ni undu wa fata muno na wakorwo tokorwo tukiri hatoguma we faruga hatoga ati igwa mundu akiuria ati nie ndenda kuhikia ati nie ati agwika okay mundu nie ndenda kuhikia mundu financially stable mundu ina six pack mundu hano na no wega tondu ni itumi cia mundu no bibilia ri itarugo itumi bibilia yari ti mundu mariku na kondo faruthi ukoraga thaa ici ni mahikania no mahikania na gitumi kiuru na okono mundu ringi ni ahike muritu fulani ti tondu ni akumwendete ringi ahike tondu na murata wake ni ahikania kuna itumi icio njuru muno nitugucuthiria haha na nikio muthi turikira maundu maya we Ngai mwenyewe endaga atia no gafuta na njire tumbe twire andu atiriri Ngai ni wambiririe kihiko na ndugathie kwanja kwira mundu ni ukumuhikia aikondu riridi katombereri hau aikondu riridi kuhikia mundu tiga kumuthakira tondu kwina ndu faruthi thaa ici kiria gitumite nginya hiko ithuke ona ndu mamene nginya kuhika mwanake athire ikora muiritu no kenje kumuthakira ukimura we ona ni ngwendete na serious uramenya mandongi muhikia no waka haria wa muika nake meri 5 muika nake mwaka mugima na nena feelings aje uconnect nawe na pio ni uramenya ndongi muhikia waja nake na makao moyo ni ona igwa akiuga ona he best yako itekugega kuhikania muthenya ungi yajiria atiriri karia ngahikia keho akeho no wena kangya ati hakaria ngahikia keho gako yanyo nako no gakubangaiza riu umenyere andu gako we wa kubangaiza niguo so aikondu riridi tiga utindo kihingisa mwiritu wene umuthukagia emotionally na nginya spiritually nginya mundu cio aguthia kanitha tondu niona brother ya praise niyo ya muthakire so no wega at least tumenye atiriri turahikania niki nigetha kono hari kuhikari ndenda kuhika niki ndenda kuhikania niki na nafuthi ni wega twanjiririe riri undu wa mbere wa fata muno mundu wothe urathikĩrĩria bati kumenya ni atiri na no ndu kamuhingĩce ndukanahikanie ni tondu no apusho kuhikania ndukanahikanie tondu wero hikanie na nduri rindi tondu gitumi kimwe githukĩtie hiko baruthi ni kuhikania nduri rindi emotionally socially na mentally na financially enda ndo wahikania ri no nginya menye still ndirabatara mutumia ni oka haha ni turikanagia nake turire yake no nginya menye mundu ma mothe na kwendu mahikanagia baruthi ni tondu ni mero mahikanie ni aciari yao kwendu mahikanagia ni tondu mero mahikanie ni aratao so aikorwo we nduri rindi no rero hikanie ni aciari na nduri rindi ndugatengere tondu wa pushwo tondu kihiko kiu wingira no kagia thina no no nginya ngemenya niki gia fata kwikania Frank kwa tuthiri itumiria njega cia kwikania ndiriko gitumi kia mbere gitumi kia mbere na gia fata kire gitofati gifati gutu push kuhikania ni ati ni wendo wa Ngai andu mahikanie that's the first reason tuhikanagia ni kibaruthi tondu Ngai ni wa introduce kihiko tondu ni wendo wa Ngai andu mahikanie kiu nikio kia mbere ni maundu mamange baruthi ko Ngai da introduce kihiko tutingihikanagia Adamu atakienda kuhikania by the way Adamu ndenda kuhikania ona ndo kania bati kuhikania Doi. By the way nigetha Ngai amurehere mutumia ri Ngai ambire guthondeka mentality yake na hapo ruthi nigo tunyitane kana ndo mathikiria haha Ngai no menye urekire Ngai onire tu wega mundu ikare wike na akiona tondu Adamu ndo we wike no me ndo wega na ndo we wike akimwira ha nyamu citu maritwa nyamu cikio ka citu maritwa nyamu ire cio na me cio gaki muruthi wa njamba wa mwera kogo na Mr and Mrs Leopard Mr and Mrs Thigiriri Mr and Mrs Thuraku Mr and Mrs nginya Tonyau Mr and Mrs ko Ngai ndakomba go program thini wake ati no we wike nera fatara tondu menye ndoi kogo meciria make Ngai ambire kumathondeka amuonie ni arona ni eri we ni wike ambe menye ni arabatara na kau nikio kindu ge fata muno menye Ngai enda gutrain Adam ni arabatara tondu
kiria gitumaga tuhikane ni tondu ni Ngai wa introduce kihiko kihiko tirio to ke introduce asa ona kihiko tiacire ma introduce asa kihiko ke introduce ni koguo kiu ni gutumike mbere na koguo Ngai endaga Adamu ambe menye na kemba kurehere nyamu ciothe agistua maritwa na hapa rothi nyito wega muna acio maritwa ri agicoka mariko mugite gukiaga heo pamwega hau no igwa ni ha kuri nyamu koguo ndungihikia na ndungikomaga na nyamu tondu ni kwagire heo pagatagati ka nyamu icio ciothe koguo bestiality already Ngai akimiregera hau koguo Ngai ndendaga mundu akona relationship ati ya kimwiri na nyamu ndungi barothi Ngai nda introduce kihiko nigetha abangire o nigetha introduce kihiko ri ndarehire Adamu ongi koguo ndungireherwo muthuri ungi uhikie kana mutumia ungi uhikie asa in fact akomirie Adamu akomare agisomora rufaru haha asa no niwe somora ki rufaru na niwe menye baru farothi nicio gitegira ngoro na mutumia ni rufaru ko no wega na ke mutumia gitagire nginya ngoro ya muthuri no wega hawe na toro uguo rufaru ni rugo ruheaga mundu structure no tuma nginya murugo uru support nginya mundu baru to tuma nginya mundu hota nginya kwirunga ni tuka hau gucothi horo wa wira wa baru niki no ha farothi ni atiriri akireherwo mutumia na akiona koguo no amuintroduce ra kihiko ni Ngai tondu reherwo mutumia na ndarirwo akamuhikie asa kiugo kiambire ni kiugite tiriri aparendirwo mbere yake koguo ari na choice ya kumurega kana kumwenda na barothi ni hani hambakagia tondu ni ndirahata ndiretikania andu aria mogite atiriri no ne mundu uria mbere no mwende ni ndirahata ndiretikania naho love on first sight kada muonire mutumia maita maigana twist. Okay, ni possible mwana wanyu. No, brother na. Okay, inyuere ni mumenya akiria murenda. Kuona mundu igwa na karia kairetu. Tondu hakire mutumia ndaigwa kiwa mama tuikire mendaga. Nimo taruno igwa cio murata wakwa arakwira atia kana ithako thakaga nako na ona kai Jacobu ithe ndonire recho ria mbere ona hau tutigira guteterithia muno andu matika apply no bado kumugite no baile nega matari haria bado kumugite amuri ndake mukisi imagine not kisi you know ndamukisire akanwa nega mandike ugati twani kejini batiko kisana Rikugo tukiuga ati okay ni kuri uhotekeku wa love at first sight tondu tariu ona muhunjio ngimuria riria nyonire ria mbere ngwiciria no anyendire we gwathiria atia riu ri ona nie ri no hare mundu acoka riu thutha na hau uguo ri ukai ati na ona nie ndamuona no inyu mutiko mwiawia muno but men muko mwiyofu tondu maita maingi ndugwiciria tondu nake no nari muhunjia tondu ndiagari kuririte ndiari karugana kau hanini so most likely number 1 ahunjia ni andu metigiritwo uguo ri ndungihiuha gwiciria ndungiyuwiciria ati ni agwiciria kana ya go sport nona so no ni kuri hotekeku wa mundu kuona na kwenda ni wigua atiriri na ni njui ni tugukiariria uhoro wa waguo ni kwenda mundu ihinda rigana tani gamutwike ni mukuhikania ati he kahinda karia ningi ndungituika ati uria wona riu hau hindi no igwa ni wendo na wehotha ngoro yaku ni kuri maundu na ni mutuguthie na mbe tukiaragia itumiria njega cia kuga mundu ni mwega ni tukuhikania nake niga tugicokia muhunjia thie na itumiria njega cia gwika ati kuguo ni wega mundu wa muona rita ria mbere ri wambe uthuthurio menye niki ndaigua tondu kwi mundu ona mundu kaigua kiu ni ta kirast ndiramuona ndimuhikie kandenda nigetha tungihingira handu karumu no tukorwo hihi twina mabataro tungikorwo uramwenda ni undu wa kindu kia rucio no kenoke kana no hau akuhingiria mabata maku riu uguo ni kuri wendo wa first sight by the way farothi ri the point no do burufu na Bible Rebecca na Isaac kamona nite in fact Elieza atumirwo ne baba wa Isaac ndiwethere mwana wakwa mutumia agithie ki na akimuraciria kwanja akimuraciria na agioka na Rebecca Isaac matiri mamiti na Rebecca matiri mamiti in fact brother no igethagia Isaac amari kumugite matha make hwaini athiite ku meditate ni ndina wetekio ni meditate garu okari tuguikarania ati ani matha makahoire ku meditate na mari kumugite aumite birira hairoi haria Ngai amona kamenyeru ha Ngai ni ndie ndikari na mutumia mwathani noe ukorwo kindeithĩria handu haha na nigetha tisi ondongorie na mari kumugite amuona uguo ni kumona amuona kwanja amuona uguo haria ari ugithoma Farothi tu hanini kituthamana kwa hau ni wega katome twanjiririe nigetha twanjirie horo umwe mwega Genesis chapter number 24 kitutome hau Genesis 24
Tandå haha nä hega må no tandå Genesis 24 Genesis 24. Genesis 24 4 verse ke twathiä verse ä no rä barå nä getha verse 61 verse 61. Aya 61. Ĩĩ. Ĩroiga atĩrĩrĩ, nake Rebeka na ndungata ciake cia andũ anja makĩĩharĩrĩria na makĩhaica ngamĩĩra na magĩthiĩ na mũndũ ũcio. Nĩ ũndũ ũcio ndungata ĩyo ĩkĩoya Rebeka ĩgĩthiĩra. Koguo no oya Rebeka aratwara Rebeka ũ Isaka. Isaka ndarĩ amuona. Na barå thä ndome he ciå rä ciå må ndå no wetherwo no nyitithanio må ndå na kä rä a no ndeherwo må ndå no nyitithanio na må ndå. Isaka agä rä irwo Rebeka nä Elieza na akä reherwo. Haya arabu mwaru wa 63 62 na rĩrĩ Isaka nĩ oimĩte Birila Hairoi nĩ ũndũ atũũraga Negevu. Hwaĩ-inĩ ũmwe rĩ nĩ athire na kũu mũgũnda-inĩ agecũranganie. Athiĩ gwĩcũrangania no mena mũtumia athire gwetherwo na nĩ ramenya ũrĩa ciecũranganagia ũhoro wake ecũranagia rĩu mũndũ ũcio ruo karihie kũhana atĩa hihi nĩ kũmwenda na atira maitho akĩona ngamĩĩra ciũkĩte akĩona ngamĩĩra ciũkĩte na rä korwo barå twahora andå aya na rä rona ngamä ra yaku yå kä te rä na må ndå waku nä ngamä ra yaku ä ta må ndå wake akä ona yå kä te tondå nä njå kwä na andå thaa ici metere ngamä ra ä rä ya må ndå wao onake Rebeka agĩtira maitho akĩona Isaka magä camania maitho thikä rä ria barå thi nä marä matångana no amä ra matire maitho. What is this? Isaka rĩ ndarĩ ona mũndũ ũyũ no atira maitho ona nake Rebeka atira maitho koguo makora nĩ matũngania maitho mũndũ mwarora na mũndũ matikwĩranĩte mũrorane ona tigo gå barå thi wane kona må rahå rana na må ndå na må tigwä må ranä re thimå we nä ramwä cirä må hå rä thimå na kenä ragwä ciria å gä thiä kuoya yake ingä ra so Isaka abarä å guo agä kora Rebeka rä onake nä ambarä te na ngwä ciria ona komba må ndigwä te rä magä cimairana ona komba nä niä ndongerera magä barana tanomo maciä barå thi wa 64 atĩ akiuma ngamĩĩra igũrũ na akĩũria ndungata ĩyo atĩrĩrĩ tacokera wa 64 barå thi no auma ngamä ra-inä onake Rebeka agĩtira maitho akĩona Isaka akiuma ngamĩĩra igũrũ. nĩguo no auma Rebeka auma no amwä ra ume hakiuria amenya no ona amenya atĩ nĩ aru nĩ ho hau amenya atĩ nĩwe kumagĩra ngamĩĩra igũrũ rĩu na akĩũria ndungata ĩyo atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa ũrĩ kũrĩa mũgũnda ũroka gũtũtũnga nũ nĩigua auma acokoria nĩkĩ kĩu kĩa mũmbuce ume na rä korwo å rä a waku arauma ngamä ĩyo na oria nĩkĩ tondũ rĩrĩ ndĩrenda kwaciuma atĩ nĩ mahĩtũkanaga na andũ angĩ na kũrĩ andũ makĩrĩ mũgũnda-inĩ koguo hena connection na thĩiniĩ kĩndũ kĩramagucia na thĩiniĩ. Haya 65 okay na kile gutungano ndungata ĩyo ĩgĩcokia atĩrĩrĩ nĩ mwathi wakwa nake Rebeka akĩoya taama wake akĩhumbĩra nona aguo nĩ kĩhumbĩra matirĩ wonana rĩngĩ ona ndamũĩ nĩ kũreherwo nĩ barũthi woya mũndũ tondũ he mũndũ ũrenda mũndũ na atũma matũngane handũ na mathiĩ kũnyua gacai mathiĩ kwaria tondũ no wega ũkĩaria na ũyũ ũrĩa no anjie gũtarĩrio ũhoro wa mũndũ ũcio nĩwe mwathi wakwa na akĩigua ũguo ehumbĩra ũthiũ nayo ndungata ĩyo ĩkĩra Isaka ũrĩa wothe yekĩte nake Isaka agĩtonyia Rebeka just a minute agĩtonyia Rebeka hema-inĩ ya nyina Sara akĩmũhikia kĩũria amonana na mũhikia Adamu ũreheirwo Hawa monana na mũhikia koja kuga nĩ ũndũ ũcio agĩtuĩka mũtumia wake Jacob rĩ monana na Rachel amwenda amuona so nĩ andũ mamwenda kĩ Abigail he andũ magwĩba gũtaragĩria kana ũkora gĩbarũthi kana airĩtu na meha harĩ kana oni mona mũndũ makenda eni simple ona mangä kona makwende bũrũri ũkĩra andũ makwendete hana mũthimo macamania makonire maigure tu mũgambo waku wa mbere tu ũguo kĩaria ũguo magĩkwenda Abigail rĩ Abigail hĩndĩ igure atĩ Daudi nĩ aroka rĩ na akiuga nĩenda kũraga mũthuri wake rĩ Abigail aoĩ he wathiĩ gũtũrĩra Daudi rĩ na mĩũrĩre Daudi ũkandirikana to nä njuä tu nä å kå ingä ra nene-inä we niä ndä na wä tä kio nawe onako thaa ici wä moritå-inä onako thaa ici wä werå-inĩ onako thaa ici nä å ranyararwo nä njå gä tä gä othe makä no å gagä karä ra wagä karä ra rä å kandirikana å nä må tumia må gä nä må tumia å rä connect
arethera connection na niki immediately after Daudi gutuika muthamaki Eh. ni amurikanire so ko bũrũri tũrona atĩrĩrĩ no wone mũndũ na ũmwende Sado Ngai arehera ada mutumia na mwenda no nyona hau he thina niho ndĩra tũrikĩre mũno nĩ nyona he thina aũngĩaga ũgĩ na haha nĩho nĩ nyona he problem yengirire nĩ haha nĩ rĩu nĩ maoni makwa tondũ areherwo na matimenyanĩte matinagĩa na kahinda ga kũmenyana matinagĩa na kahinda ga gũkũti matinagĩa na kahinda ga kũmenya itũmi ici twacũthire handũ haha koguo mũtumia oka no rikane no wabundithĩtio ũhoro wa kĩhiko no erĩtwo maũndũ mothe Ngai arenda no erĩtwo no arĩ na vision ya Ngai nĩ Adamu koguo Adamu hĩndĩ areherwo mũtumia rĩ nĩwe wabatiĩ gũbundithia mũtumia ũrĩa Ngai endete na nĩkĩo tugaga nĩguo na bũrũri tũnyitwo wega mũno nĩkĩo tugaga mũthuri rĩ nĩwe kĩongo kĩa mũciĩ koguo nĩwe maitho tondũ maitho me mũtwe koguo no ũbatiĩ gũkorwo kĩonea kũndũ kũrĩa na rĩu mũtumia hika kũndũ kũrĩa rĩ aroya pati ya mũthuri tondũ nginya nyoka yoka rĩ arandimĩtie na nyoka handũ ere mũthuri kĩ maũndũ marĩa ndũkuona handũ haha kũringana na niĩ if rĩngĩ ndoĩ kĩhiko kĩigagwo na nĩkĩo na in fact after kwĩhia rĩ Ngai nĩ amaheire counseling nĩ amaheire counseling ndakĩmana mũtumia ekaga we mũtumia hena ũndũ ũmwe hingo ciothe desire yaku ĩrĩrie mũthuri na nĩgetha nake mũthuri akona ũragũthamakĩra no ũrathikĩria mũgambo wa mũthuri tondũ nĩona mũtumia haha nĩ aferire na ndainvolve nĩ mũthuri so na nĩkĩo bũrũri nĩ wega kũmenya ũkĩhikania rĩ ũrahikania nĩkĩ nĩgetha ndũkaingĩre kĩhiko-inĩ ũbĩrwo na ndũramenya koguo gĩtũmi kĩa mbere tũhikanagia tondũ nĩ Ngai wa introduce kĩhiko na Ngai nĩ endete kĩhiko nĩ wega na nĩ wega andũ matiga kwĩhĩga sabarũthia kuga atĩ mũndũ etũkĩhika mũndũ etũtungata-inĩ atĩ nĩ gũtiga mũthuri wakwa nĩgetha ndungate Ngai to nĩ gũtiga nginya mũtumia kũndũ Ngai endete mũtungata mũrĩ erĩ no ngĩrwo nginya thĩinĩ wa Bibilia bado siko cigĩrĩ mwena ũna mwena ũngĩ nĩyo nginya siko cigĩrĩ so no nginya na ithuĩ tukorwo tũrĩ andũ erĩ in fact niĩ ngĩtungata David ndakĩng'ang'anaga mũno in fact he wĩra wahũthĩirie nĩ magwaibu ũhũthĩrie wĩra ĩni wĩra ũkĩhũtha rĩu ũrandigagwo atĩrĩrĩ wa mbere tondũ nĩ wagĩtungata wĩ wiki mũno we mũno kahinda karitũ kwanja watũraga ndobi warĩaga thaa cigana no niĩ nĩrĩrĩa nĩngũthiĩ mũkawa-inĩ no rĩu we rĩ umire gũtungata nĩ ũrĩthiĩ fellowship nĩ ũrĩthiĩ na schedule nditũ so koguo bũrũri gĩtũmi kĩa mbere gĩa kũhikania tondũ nĩ Ngai endete kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩa mbere nakĩo gĩtũmi gĩa kerĩ kĩega gĩa bata mũno na nĩ wega mũndũ wathikĩrĩria haha rĩ tuga nĩ Ngai wendete kĩhiko na tuga Ngai ndendete andũ maikare marĩike otiga ndũkanja atĩrĩ ngwete hanĩke ũrona ndakira hanini nĩ wega na nĩ wega mũno kũrĩa twĩtĩkie kũrĩa andũ metĩtwo maikare marĩike tũtikwenda kũhĩtũka ha bũrũri ĩtũhe mũndũ ngiuga atĩ nĩ Ngai kĩ he andũ Jesu augire kwĩ andũ metĩtwo maikare marĩike no ti aingĩ nĩ wagerageretie na ikondo rĩmwĩte ndũgebocie ikondo rĩmwĩte handũ ha kwĩhagia no ũkaregenyũka ũgakĩregenyũka ikondo rĩmwĩte wĩhika hika tuwe na barothi haha mũndũ wa Ngai atũthomera kiugo gĩkĩ kĩa Genesis haha maronana haha Eliezer kana ndungata ya Ibrahimu iracamania na Rebeka he character njega mũno yonekaga hau ĩgiĩ Rebeka tondũ nĩamũigĩire reke tuge nĩ ta gakua mũigĩire mbere nĩgetha akiuga atĩrĩrĩ mũirĩtu ũyũ angĩkorwo nĩ egwĩtĩkĩra kũikũrũkia ndigithũ yake nĩgetha atahe maĩ anyuithie ndigiri ciakwa rĩ kana ngamĩra rĩ nĩ ngũmenya nĩwe you know what that means mũirĩtu ũyũ nĩgetha aikũrũkie ndigithũ thĩ rĩ no nginya agĩkorwo nĩ inamĩrĩra ngo nĩ character ya kwĩnyihia na nĩ yakenirie ndungata ya Ngai ndungata ya Ibrahimu akiona ũngĩona ũũ nĩetĩkĩra kũinama nĩgetha atahe maĩ ainamĩrĩire acoke ahe mahiũ kana ndigiri ici ndikakĩokĩra ita ngamĩra kana iria ndigiri rĩ acihe maĩ nĩ kuga nĩ character ya mũndũ ũngĩnyihia koguo ndungata ĩno nĩyo aya na no amũtuĩke mũtumia mwega tondũ nĩetĩkĩra ona kwĩnyihia na koguo nagĩtwarĩra no menye Ibrahimu nĩgetha atũmane kũrĩa kwao nĩgetha gũgacario mũtumia na kũrĩa rĩ no nginya angĩkorwo nĩ character cia andũ a kũrĩa rĩ nacio nĩ ikarangĩte na irĩtu a bũrũri ũcio akamenya nĩ andũ mangĩnyihia na rĩu ningĩ akĩongerera na kaũndũ gaka ga kũinama nĩ kuga mũirĩtu ũyũ rĩ ũngĩona nĩ etĩkĩra kũinama na gũtaha maĩ na kũhe airĩtu thikũ ici no ũcamanie na mũndũ ndingĩmwe maĩ make rĩu nyinamĩrĩre rĩu ndĩmũhe you know you get kairĩtu gaka nĩ karoneka kena kwĩnyihia nayo yarĩ quality a very good quality ya mũtumia ũngĩtwo mũtumia pastor over to you
Yes, by the way, ngigwata point yake na huti hau ri ona hindi no na Isaac auma ngamira-ini ri auma ngamira niki iguru ngamira iguru auma na toro uguo ona Isaac ri ehumbira uthio wake kona ingi ni kwihumbirio monekane ni go seduce ndonyone go seduce you see no imagine waigua wehumbira ore humbira niki na mwiritu na rometwe ndakuona ehumbira niki na bro hane hondo ingi mari airitu ingi mona ni marendo mehumburagia kwihumbura wehumbire tiga kwihumburia kono mundu ni humburirie kinya kuria tabati kwihumburia yes no Rebeka na nguo humburirie kiria no ruthera ni twihumuragia na nikifura undu wake tuma tuhikanie it is to express God's love for each other nigetha tuonanie wendo wa Ngai no nyithaga wendo wa Ngai na nikio mundurume eri twende mutumia na wendo wa Ngai na hafrothi ni hakohe haritu nduri tumwende na wendo tondu ni akwenda mariko mugite umwende na wendo wa Ngai wendo ngene wene uriko wakuruta igogona sacrificial love na nikio mundurume no ni agithii na guku kuruta wira wira ungi ukarigwo ukona aketa mujengo kuria na ndamaka kana no agwe ni tondu family yake ni githerie tondu fati wendo wa Ngai uria Kristo endete kanitha niguo muthuri afatie kwenda mutumia wake na no wega thuri ona tugitetaga no wega tumenye kana no wendaga mutumia waku na wendo wa Ngai tiga wendo wa Farothi no na ndina thiri na wendo wa kiria wa gitanda ndandirio wendo wa Ngai wa kwiruta ukihikia mutumia ucio batiko munya atiriri no ndiruta ni tondu wake no nduruti igongona njuge ni ndatiga andu aria ngi othe ni tondu uyu tondu ucio niguo igongona ria Ngai ni wendo wa Ngai ni no njuge mutumia uyu ni ngumuruirira mutumia uyu ni ndirutete ati kindu gethia ri bata ndimuheaga ona gacuru ndimuthondekithagia ona ko na mbeca ciake ndika ni uria ndauga Farothi ona ko mutumia turumia thuri twithe na Farothi ko na muthuri ona mutumia na mbeca na we na mbeca ni athondekithie acha twena ndereti yo irarito haha utuko muno aya togie kwanja mutumia uraruta wira ndaguona kuheo mbia burogo Farothi ino mbona kumugeta muthuri wothe niko mbona kumugeta thini wa muthuri wothe thini wa nyumba no nginya number 1 mandiko mugete he maundu matatu atafatie kuma mutumia wake niko fadhili kuona maigana mutukane na mbeca ka ndari he na maundu matatu atafatie kuma mutumia wake number 1 irio ndabathi kwa kugura mutumia irio ne babu igite number 2 guo number 3 gitanda ndabathi kumuma iri bathi mundu gite ono gikoe na mutumia ungi uyu waku wa mbere kamumwende cigana ithatu irio guo na gitanda koguo no bathi kugura mutumia guo kuringana na Bible muthuri kwa na mbeca na gwicirio na Ngai akiuga andu menyihagia atumia menyihagia ri ni amenya mutumia ingimwe empower atuike empowered biru ukorwo ati nginya ni uregurira nginya atumia ngwiciria ni maikaragira kiria giti wega koguo muthuri nigetha atuike entitled kuri mutumia ri uwa kumuguria nguo agurirwo atuike smart ri what right do you have koguo no wega muthuri ona agikira tukuo uguo na wagweta kiugo very tothomera ndamatwendu no muriko reke twendane na wendo wa Ngai muthuri Bible ugite tuonanie wendo ucio wa Ngai thama Exodus 21 verse number 10 thama okay just a minute ndamenya ici uri korigana ni to understand ha nega muno koguo athurire mwe kuo wama mwendelea mwoete moko na iguru muno twaririirio wega muno thama 21 yes muhari wa 10 verse 10 erega murio angihikia mutumia mundu kana muri murio angihikia mutumia ungi akaimia uria wa mbere irio na nguo na ndakamuime kihoto giake ta mutumia wake ona ngudena maundu macio matatu Farothi niki hau atho makahoro guo hau maundu macio matatu Farothi ona tatiga na fatania na maundu macio matatu kia mbere niki tegeme mutumia uria wa mbere ona ngihikia mutumia ungi niguo maruga wa mbere ndukana mume ki irio na nguo ndukamuime kihoto giake kihoto giake ndukamuherithie ni ngi rugo guo so aikohe maundu matatu basic need irifatie ukorwo na muthuri na irio nguo na kihoto giake utareke ngurie tiriri yes haha tukiambiriria ri murio aketukiwira murio angihikia mutumia ungi no menya basi yo muno amihuthire kuhikia mutumia ungi na twaigire ni tondu wa umu wa ngoro gutiari uguo kiambiriria-ini o kiambiriria ri ati basi yo ndugathombe ike
Ina basi Wĩta ekira tere nayo. ona wicio baruthi nĩ rĩrĩ hingo ciothe kwenda gũtaũra bibilia mũndũ ndũkanataũre tondũ wathomaga verse kamwe no nginya ũthome the whole context hau igũrũ rĩ hagũtarĩrie kĩ rĩu coka tũtore atĩrĩrĩ Ngai kĩrĩa kĩratũma Ngai eterie maũndũ maya rĩ tondũ nĩmenya mena ũmũ wa ngoro na mũndũ no ekore Ũguo no marĩka ũguo. no marĩka maũndũ macio akĩrĩguo mega ona thaici magĩkaga ũguo nĩ ahikia mũtumia ũngĩ arenda kuoneria atĩrĩrĩ ũrĩa wa mbere no igua ũrĩa wa mbere wĩ nake ihoto ciake no nginya mũhingĩrie Waza ya makia kuga atĩ ũngĩaga kũmũhingĩria maũndũ macio mũrekereria thiĩ. Ũngĩremwo tondũ agĩtuĩka waku nakĩ By the way. nĩ waku atĩa na nĩ ũru Ũguo mũno maũndũ macio nĩ ma bata. tiga ũguo nĩ ũru mũno nguo kũhumbagĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ atĩ mũtumia nguo humbaga nguo nĩ mũndũ ũngĩ agũragĩrĩrio nĩ mũndũ ũngĩ wĩ muoyo wĩ muoyo. Umbwa mũrĩo nao. tiga ũguo ona gũkĩrĩ mũtumia ũgaragĩrĩrio nĩ mũthuri ũngĩ na mũthuri akarĩa na ndakũmenya ici nĩ cia Kamau ici nĩ Kamau ũragũrire na ndaramenya nĩ Kamau Atĩ rĩrĩa mũtumia agĩkĩra wega no ndũraririkana ũkĩgũra nguo. ĩni so no wega mũndũ macio nĩ mabata mũno mũthuri wothe no ũbatiĩ kũgũra irio nyũmba kũringana na maandĩko nguo ona kana mũtumia na mbeca gandarĩ mũhumbe so kwa bũrũri ndũngiuga atĩ ta mũtumia na mbeca mũtumia wakwa atĩ ndamũtiganĩria aca nĩkĩ tũra tũmwenda na wendo wa Ngai o express wendo wa Ngai tũbatiĩ kĩhiko-inĩ tuonanie wendo wa Ngai kĩhiko-inĩ na wendo wa Ngai nĩ wa kũruta igongona mũtumia no ruta igongona no ndĩruta igongona my wife akĩnĩ surprise agakwa na nguo ngoreire in fact nguo nyingĩ kĩrĩ ngoreire Ta teterithia hau. Tondũ athuri arĩa matũire nduka-inĩ rĩ megũragĩra nguo rĩko mũthuri wĩtĩkĩtie ndangĩgũrwo nĩ mũtumia nĩ wega na haha munji araiga akaiga atĩ mũthuri no wega ona mũtumia agĩkorwo nĩ arahonokio kĩndũ tondũ assuming wĩna mũtumia waku na ndũkĩmwĩhokeire mbeca ta rĩu ngũcokia ngatho nĩ atĩ na ndĩgatuo ũru nĩgetha mũtumia ndagathiĩ kuga ona pastor nĩ aheaga mũtumia mbeca akehithĩra tondũ assuming mũtumia ndakĩrutaga wĩra na mbia nĩ iria cia kũrutĩrwo ndũ athuri mahũgũka na thutha ũguo makaruta wareti na handũ mũtumia na ndarahonokia kĩndũ kana ũgagĩkorwo nĩ wothiaga nginya shopping harĩa supermarket ũguo kagũra ũgatigia nginya rĩthiti nĩ wetia ndĩraiga mũtumia wĩhonokagĩria kĩndũ no wega gwĩ surprise hau niona no mbeca ona iria ngũmũgũrĩra rĩngĩ ona no ciake na atumia nĩ maigaga gũkinya no niĩ ndigĩkinyaga no nĩ njugaga atĩ rĩu nĩ wakĩhonokia nĩ wakĩiga kĩndũ kana nĩ ndĩrakĩruta kawĩra no wega gũkĩmũ surprise ndĩmwe nĩgetha tũtigagĩtuĩke ithuĩ atumia na ithuĩ atĩ ta rĩu nĩ ndĩraruta wĩra no nĩngũririkana ona hĩndĩ ngoretwo ngĩruta wĩra mũno rĩ ndiĩ ndakorwo ngiuga atĩ ona nguo no niĩ ngwĩgũrĩra ciothe kana ona taratarĩria hau kana gũgaituĩka atĩrĩrĩ ningĩ no wega ona mũtumia ningĩ ndũgagũtigakĩraharĩrwo tondũ atĩ kiugo nĩ kĩhinyĩirie mũthuri na ningĩ atĩ mũthuri agĩbutirwo wĩra tondũ he andũ ningĩ tũrona thĩna mũthuri nĩ athiĩ thĩ financially atĩ ũkaiga mũthuri ona nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũrĩo gũkũ na rĩrĩa ararĩ mwega ararĩ stable nĩ arahotaga kũmũhũnia no harĩa athiĩ thĩ rĩu ũmũhũrage na kĩndũ kĩrĩkũ vice versa angĩkorwo ararĩ mwega nae na indo no ndararĩ supportive hau nake rĩ nĩ tugaga nĩ kũrĩ consequences nĩ kũrĩ rĩrĩ consequences ti kwenda ti kwĩrĩhĩria nĩ consequences nĩ arĩiguaga atĩrĩrĩ ona mũthuri automatically rĩu hau nĩ meciria maku maiga ĩrĩa ndĩrarĩ na indo mũciĩ nĩ ndĩrekaga atĩ so mũtumia ndwagĩrĩirwo nĩ gũkĩmwĩka ũru to wĩna mbeca mũthuri no mũthuri no he mũthuri akorwo na mbeca ũgakorwo nginya ona kũhonokia kĩng'otore ndwakĩhonokirie kĩrĩa mũgakĩrĩa nĩ wakinyagĩra mũtumia mũno ndũngĩakĩmũtigĩire ona kĩ no nĩ wagũra indo ciothe cia nyũmba nĩ wagũraga cia nyũmba no reke ngwĩre twĩna mathĩna mũno matumia matigagĩrwo mbia ciringi 700 ngiri kana merĩ ũkerwo nĩ cia irio ona magana nĩ kũrĩ andũ matigagĩrwo na icio ciothe barothi nĩkĩ atĩrĩrĩ barothi magana mũgwanja arikana marĩa natigĩrwo maingĩ nĩ merĩ ĩna gwĩkĩragwo atĩrĩrĩ mũndũ ethũa harĩa arekinye ndũgakiuge atĩ mũthuri athũkũma ciringi 400 egũkũrutĩra 700 ciume kũ you literally rĩ na kwĩ mũtumia thaa icio no nginegera 150 ahote gũcigaya acigaya rĩ na citigare nginya change no rĩu nawe mũtigaikare gũkũ Nairobi atĩ na nĩ ũrona mbeca atĩ wĩrage mũtumia thiĩ thoko ya rĩrĩ thiĩ thoko ya mũkĩrĩti kũu tũgũraga indo ciringi 20 you get jutĩ ya mũtumia kwetherera kũrĩ onake na goro no nĩ njega ndakĩhũthĩririo na bĩa nyingĩ gũthiĩ kũndũ kũrĩkũ Ngai amwambatĩria rĩ kana Ngai amũrathima rĩ o harĩa mũraikara ta rĩu ũrĩ indo ciumaga gũkũ ithuĩ tũikaraga rĩ na ũrĩ indo ciraima na gũkũ ta rĩu soko mjinga kana na Limuru andũ mararĩma maboga hau niho mararĩma indo mũgũnda ndũngĩgĩti ũmenye ũcio ndekũgũra matharu ngobu ndĩragũrire bucket ya waru 400 bucket ĩrĩa nene
So you see no gukora ina goro makiria guku iria nene ri nĩ ngiri na ndũngĩmwĩra thiĩ Kinangobu ndũngĩmwĩra thiĩ Kinangobu so no wega gukorwo we considerate mũraikara ku mũreka atia rĩrĩa ũrarĩ na mbeca rĩ nĩ ũraempaire mũtumia nĩ ũraheaga mũtumia kĩrũ ta rĩu niĩ nĩ heagwo mbeca cia kũruta ciama you get mbeca cia kĩama na ndarega kũheo rĩ nĩ ũgũkĩhonoka wĩna kĩrĩa ũrehonoke no atumia aingĩ reke ngwĩre barothi ona ciringi ya mũthuri atiga ciringi igana rĩmwe rĩ ciraigana ciothe ndangĩkũgũrĩra nguo ciume ko egũkũgũrĩra igoti na mbia irĩkũ na no yo mũheaga so arĩa nĩ wega kũiguanĩra hau mũhunjia uga rĩ ha go surprise no indo ciake ara surprise no indo niĩ ndĩ surprise yako na indo ciake kana rĩrĩa ndĩkĩrĩ wĩra rĩrĩa ndĩkĩrĩ wĩra nĩ gũkĩmũ surprise na kĩrĩa so nĩ gũkũringana nake ũrĩa ũra surprise rĩ waikarĩte atĩa ĩtũrĩ mũndũ movie ona wageria kũmũ surprise ũkarigwo ngai rĩu ũyũ ona ndangĩheka kĩndũ so nĩ kũringana na relationship no andũ nĩ maendane na andũ nĩ macaranĩrie tũindo ta tũtũ twa gũkenania ĩmwe nĩ iguaga wega mũno no approach he handå gå titana thi point ĩngĩ handenda gwetana nĩ ha bata mũno tuge nĩ wega nĩ tonio Bible nĩ yugĩte maũndũ marĩa basic need mũthuri ũbatiĩ gũkorwo provide na nĩ wega mũthuri mũtumia maneko mugĩte riri wa mũthuri no nĩ mũtumia koguo kuoneka mũtumia no wonekaga mũthuri nĩ mũthuri nĩ ũngĩmũigania oro ũguo no we kuoneka ũguo we nĩ ũgũcamba kondo mũthondeka njuĩrĩ nĩ ũgũcamba yathondekwo nĩ ũkũrakara nĩ mũndũ ũngĩ ingĩmenya nĩ ngũrakara that's the point no ndaga kũmenya ndĩonaga ĩ njega imagine ukiuga atĩ njuĩrĩ ma smart ũmũthĩ na hatirĩ ona ndururu no koguo nĩ wega rĩrĩ ndĩ ngwĩciria sĩvaga iria ndigaga agathondeka njuĩrĩ okay akorwo nĩ ũtigaga nyingĩ fine nĩagĩsĩvaga no tũrarĩ na debate hiũ hwaĩ ya mũtumia guo nĩ gũtigĩrwo mbia cigana nĩ gũkũringana nĩ kũ maraikara baadhi ndũngĩhota kuga atĩrĩ atĩ mũtumia atigĩrwo igana kana merĩ kana matano tondũ ta rĩu bũrũri ũkorwo we nĩ wanyita mbeca nyingĩ rĩ ndũngĩigana na mũndũ ũtanyita mbeca nyingĩ he mũndũ atigĩire mũtumia igana rĩmwe nĩ arutĩte igongona he mũndũ atigĩire mũtumia 10,000 ndarutĩte ndarutĩte kĩndũ ta mũndũ ũcio nake ona mũtigĩre kĩrĩa baadhi gũkĩrĩ hĩndĩ ona ningũ surprise mũtumia wega na ti tondũ nĩ agũre kĩ no ici wĩigĩre God bless you. Hau nĩ hega. Nĩguo horo ũcio nĩ mwega. Mũ surprise nĩgetha onake ũguo nĩ ũgũtigĩte iria cia kawaida. Still wa mũ surprise. Kana ona nĩ ũgĩkire shopping. Ciũrio rĩ tarũ kĩngwe ngerekano. Magũbũ haha. Maita maingĩ nditiga ti mbeca shopping ati gũtigaga. Tuthiaga shopping nake. Gweka shopping. Rĩu ona ũngĩtiga mbeca iria ũgũtiga rĩ nĩ ũramenya no rĩu rĩ ndũtigire ti shopping kũrĩ na nĩ turenda ku accommodate andũ irathi ciothe all walks of life na nikio turaiga atiriri ndugagĩthime na barothi kana wĩthime na Reverend Kefas kana wĩthime na producer haha wĩthime na mũthuri waku onaga mbeca cigana akorwo nĩ ũgĩkire shopping rĩ magana macio nĩ mekũigana akorwo nĩ ũramenya gũtiuma kĩndũ igana rĩmwe rĩ mũtu kiro thaa ici ona na matharũ na kwĩ atumia ega mũno wa kũrĩa gĩthũrai na kũrĩa kũngĩ na nĩ mahotaga kũgayania no mũthuri ndwagĩkorwo atĩ ũrutaga wĩra bengi kana ũrutaga wĩra mbeca ciaku nĩ iragwĩtĩkia atĩ no ũgũrĩre nginya twana kĩndũ ũcoke o mũthenya ũmwe ũgatiga ciringi igana rĩmwe itingĩigana no ũkaigĩtie moko mĩhuko no ũkawikĩtie kamũtanagũra kĩna kamũtagũra gũtirĩga nyama igana rĩngĩ kũgũra nyama ũkaigua njĩra yacokio kabidi ũkire ũgathiĩ na mbere na irio you get nĩ harĩa mũrĩ na kĩrĩa mũkĩhota ku afford so gogo follow them talking about macio no nginya to express wendo wa Ngai wendo wa Ngai no akũruta igongona ni mũtumia kono ruta igongona mũthuri ũkorwo ndarĩ wĩra rĩ mũtumia no mu support nake mũthuri ũkorwo wĩra no support mũtumia na ko mare wĩra marĩa rĩ no nginya maagri mamenya atĩ taru tuna mawifa haha tuna ko twagiriĩte we go play role ĩno ni go play role ĩno what is very important so kĩu nĩ gĩtũmi kĩngĩ gĩa kũigana nĩgetha wendo wa Ngai wonekane tondũ kariganĩrwo example mũthuri na mũtumia rĩ mabati kuonania kĩhiko gĩa kanitha na Kristo na iko kĩhiko kĩu gĩtironania Kristo na kanitha kĩhiko kĩu kĩna thĩna tondũ gũbati kuonekana ũrĩa Kristo na kanitha mahikanagia tũbati kuonania wendo ũcio wendo tũrauta igongona ti kwa mũtirĩ hĩngĩcana ti kwa mũtirĩ kara mũtirĩ kaida akora akarania no mabati kuonania kwa mũrohanĩra nĩ mararia maũndũ wega nĩ ta ũmũranania wendo wa Ngai kũndũ kũu but still follow the ũndũ wa gatatũ nĩ mabati kuonania personal love gĩtũmi kĩngĩ akũhikania nĩgetha muonanie what express personal love for each other no nginya muonanie nĩ mwendanĩte Ngai ndamuonanie wendo mũthuri nĩ mũtumia na mwendete na niĩ ndĩmwendete na wendo ũcio baro ũthi no nginya tũmenya atĩrĩrĩ hena filial love
no nginya mutumia korwo murata waku hena eros ire tugaru ne eno ni andu matengagira muno na hani ho thina ukoragwo baruguthi umenye hena agape hena filio na hena eros agape re itatage your spirit spiritual part then filio re itatage your soul eros re itatage your body so ngienda mutumia wakwa ri no nginya mbere mwende na agape spirit nako na spirit yake ri si connect na mundu ma ngai tukorwo mundu maria tureka ri turakenia ngai kana no turikania ka tutikanetie ri uria tureka ni urakenia ngai tano farodhi yako ndena na mwire tu ni mwega handu haha no turikanetie nake undu wothe ingika bati gwiciria atiriri kindu kia mbere tubati kuonania wendo wa ngai uria tungika ni kurakenia ngai ngai ona tugikomanire na tutikanetie ni egukena na bende cirie then number 2 ni atiriri mundu ni murata wakwa feel love ni murata wakwa then number 3 ni mundu no tukona nake tu nake gitanda-ini koguo hingo ciothe tuna mundu no nginya ngoro ndire express that love gitumi gia kwikania ni wendo cio kuma spirit soul to body no andu ige farothi menda gukenia mwiri mbere that's it na hane ho thina uri ndibati gutengera mwiri mbere athi kuthire from the spirit outward nyajire kumana thini nyumite na nja so express wendo ucio kabisa so kindo kia mbere tuna ne ngai wendete uguo nyona ni wendo wa ngai then suka tuna ni wendo turi ithuothe muciurie kio ni gitumi kingi nigetha tuna ni wendo tando wendo ucio ri farothi ekondorania mutumia waku okonia u yes na kwi mundu tindi akiuga ati guonia mutumia wendo ate ndinde ngimwendera mwenda ndinde ukimwafamira ni uramwenda kiugo kwira mundu I love you ni kiugo kiega muno na gikiuga na thurima ni mariganagirwo maita maingi tiyo haha na ngemera ese athuri ya gikuyu makaba akugurira ngari oke amige hau nja nigetha akuoni no ndangikwira ndakiuga I love you athuri ni matwirage I love you tigo sabia gwitui no last year batwa ni gudiro ni ihwa ria Valentine mai mambo agurirwo yani nginya ke ukona ni akenio ni undu ucio nginya ni tukenaga atia ati nitie heragio hau tundu ucio ngocino amo makirie muno tondu ni kuri language cia wendo ona kuga I love you no kaundu kega ingikuheta 10,000 uguo no nginya ndire ngiuga no wega no party to no tukumiona haha ni act of service ni kunyonia na cieko ni uranyenda no ona kuga ni gukoragwo gwi kwega hinya wa kuga no tondu ona riri itaguragirwo indo ni muthuri wakwa riu ndiere na right over indo ciake no riu ciugo iria anjiraga nicio cia nyitenda kuya mbeca ukarega ni ona ni ndaregete ukanjokeria no hau ni ngwira akia giatumite ndege ugacokia mbia aenda 10,000 agacokia kamwe twin engagement no ni ndikimwira akia giatumite besha 10,000 ugacokia ni igana haha magitikira gucokia 10,000 tiga 10 ona ngiri ni hakuya kwenda watu magecia kuruta na ndari nginya na magerio tondu ni ndona mbeca ni ingiari nacio nyumba nyongerere no riu ngiona Kenya bendige kuoya tha ici tondu no ndi ndakimucokire ngimwira gitumi kire no akone gukugeria oh exactly ni urona ni uramenya maundu kigerio ndiko gwandireke so ni wega uguo utagu pastor kugaga uhoro wa kuonania wendo na cieko taru ngaikara ngamugurira kindu kana ngaikara kangurira kindu kana ngagwika tondu no kogu nduri na mbeca no he cieko iria wikaga taru he giko mutumia gwika ukamenya na muthenya ucio guku kwina gikeno ni gikweka ni an act of service uguo turerwo at expressing at yani kitumi kinene muno gia kuikania ni kuonania nginya wendo urawonania atia I love you morning kumwira yakeri warie ningi na cieko Riri ndugikora gwaku nduraguria ciugo icio no thimo yaku yanyitwo ri ikuronekana message iraria guo kuri mundu uguo ti kuremwo remagwo he kundu hotaga kana na cieko taru muthuri na mundu ni akira mundu kiriendaga ndamenya kiria wendaga ni ngugutuga nakio tondu ni gukuonia no point ni yo ya ku express wendo na ringi ona andu ni mahotithitio taru gwaku wina muiritu wa wira wina andu maragutungata no riu ukona atiriri ngariria ndimureheire gacai ni ona ngata ndamutungata wega ngatengera kumure riria ndimuhurire nguo bathi riria ndimwirite no muthi gwikira nguo eriku ni njira cia ku express ki kwanja tacokera hau kwanja baile niguo kwa hiyo akuhe kindu kingenagia wa ruthu ni ukurete ukiuma bafu uiwiru tukua hau ndasturagwo guthi gwetha ni kurengera
Nginya kiratu. Ndirio point niyo ya my husband ya ku express andira wendo ri ni horo nginya wa matha taru father thiwe uko very busy no ndu ria ungenagia ni ati ni ukrietagira time kana gaku quality time to ki express andira wendo ucio ni ukrietaga time na family yaku taru ni nyonaga ona muthuri wakwa busy muno ringi mane muno gune sande ahunjitie service ta icio ta ithatu gona kana no ndira kwagera ndagika ya ha na kana ni goka nginya kana Cokera hau ri. gona kana ni goka ihenya makamukinya gite gugatira menyo uri atindire akikate riu undu ucio ni uranyonia atiri mundu wena aikorwo mwana ni nyotagira ithi uguo ri mutumia imagine you can imagine na nikio bũrũri kuna hiko ta icio ngerikire ha magũbara uga atĩrĩrĩ nĩ kũrĩa atumia aingĩ ũmũthĩ moragia mangĩthiĩ nja mekire wega nĩgetha merwo nĩ mekĩrĩte wega tondũ mũthuri ndarĩ aria ona ndarĩ kahinda kau ona ndarĩ ona ũrĩa mũtumia kĩraga in fact amonagĩra Facebook-inĩ mũtumia ahũrĩtwo mbica eka handũ harĩa so nĩ wega at least reke ũmenye nginya mũtumia ũkamwĩra ekĩra nĩ ekĩra wega mwĩrage nĩ ũmwendete kwanja gũtirĩ kĩndũ kĩu tekĩre mbica ĩyo status andũ angĩ mamwĩrage na wendo aria ũgonera ikĩtwo nĩ andũ magana ma atĩ na nĩ arona nĩ ũviuire status status nĩ njũru nĩ kuona nĩ ũviuire no ndũnaria angĩ maviuire na varia imagine ti wega mũthuri mũgĩkũyũ tũmenyerete atumia mũno ũgakinya handũ nginya ndũngĩmwĩra ũndũ mwega rĩu atĩ nĩ waku so why do I keep on saying Ni nginya tu express anire wendo ira mundu ni umwendete maito maeri matatu it doesn't na maundu macio na ni maharagire taru rucini ungira mundu I just love you atmosphere ni yacenjia na riu ningi uhoro na wa icio iheo na reke ngwire nona tuhwa tutu tukoge kamwe uguo karugamite uguo kamwe ndukuire mundu kahua kau riu athuri matiwe meaning ndindegi ukana mahua iti wana riu but it is the little things that count kahua kau kuona toria Valentine turia Valentine riu twetere nginya next year niguo ngaheo ihua na ningi ri mundu andu ma understand taru he mutumia wa understand kana kahua ta ugeru wa kinguria kahua na riko ungurire here bad kana something kiria mundu ucio waku wendete ri na guti mahua ndu mugurire ona ga 50 ona yona ga 50 so quality time the point in area yerwo ya bata muno na niwe rahutia ihiko muno oro wa ku express andira wendo mundu na mundu uri ungi tondu riria twahikania ni turiganagirwo ni gwikanaga wega tukariganirwo ni gutuganaga wega ugakora ni muurire mihango-ini ugakora ukinyaga utuku wi munogu wako mutumia oka atinda kiria muthio ndatinda agikate ona gutina inda ria kuharaniria ona gutinda ria guthakania rimwe ni ona at least ona hamwe atiri ona muthenya umwe quality time na it doesn't ndakwira no muko muikarite miaka 15 okay courtship hau no muko na muikarite miaka 15 no dakika 15 only 15 minutes cia you mutire mwakoro umwe na 15 minutes imagine no ngahe handu wendo uragira ciana ciokari wendo muingi anga nito transfer gwa ciana ndikana no ti uguo wendo muingi ni transfer gwa ciana na niki urakora mwana waingira nyumba ri niwe wa mbere gukinya hari uri ona akugiriria kiundu kiho nginya ukona no akinya ne mano akinya gwaku frozen ngo haure na ru hane ho nende amene ngo makiandu ingi muno na hane ho thino wiho ni hiko faruthi ukihikania niko twaragwo ndukahike mundu utenda chemistry nake tukahike mundu utendete na ndukahike mundu tandu no agia mwana wake kana no agia mwana nake taru kwa hikania tandu wa mwana mano mugatigana Reke taru hekio ri thuri ni mundu rege ni athikirie tandu nyoni ndauma guko kireko kwiraga tuguthomaga rucini ne system edanite na mundu ungi na rugo ucio edanite anti yake kure hikete ri brother ya muthuri wa anti yake ri ni agire mwana na sister ya mwiritu uyu kurenda kwikira mwana kioyo riu mendo na mwana kioyo no magire mwana no matiahikanirie no murite no badete na mwana kioyo riko riko tu muhunjia no hikire mwana kioyo cio na ni ha complicated no hahuthu tuko issue ni ri no ari na magire mwana tondu kiondo tha ici uagia mwana ari Kenya bajarie wa turore ri wagia mwana teithia mwana that's the thing no to nginya muhikie tando ngihikira mundu ntando wa mwana ugutura thina murihitanagia kura tiri we ntando aginirie ndago kuhikia ni mwana ringi mwana tiko banga mubanga ni tikuhikania aca ne gutengena mwatengerire ithako-ini riri ari gugioka mwana so wahikania ntando wa mwana na mwiritu ndukanenda gutengera kuhikio ni mwana tondu wage mwana wake
na hindi turariria andu amatari kanitha-ini Eh. tondu andu a kanitha-ini matingĩgĩa mwana. matingĩgĩa mwana magite muno Eh? we tamarĩria magite thutha ũyũ nĩ gwĩkĩra tũrekĩra umenye maragia makora kanitha kamwaga rĩu nĩ tondũ ya cirika othe rĩ ũgũrĩria ĩkang'anie gũtirĩ mũrutang'ania gũkũ athire rĩu tũkwarĩria andũ acio tondũ mũndũ Yes. ũcio aikinya nĩ kĩrĩa nĩ mehia maconcivĩte nĩgetha akĩgie mwana rĩ na tũtikwenda kũmajaje no point-inĩ ya mũhunjia akaiga atĩ ti wega kũhikĩra mũndũ atĩ tondũ reason yaku atĩ nĩ wagĩa mwana Yes. Tondũ nĩ ũkora mũndũ ũcio ndũkũmwendete na tũkũ bũrũri nĩ ugire high point ugire he mũndũ atĩrĩ aka no gwathakĩra ndagathake no ndingĩkahikia we ndũ piu piu ũyũ ndũngĩmũhikia no he mũndũ ũyũ no hikie o ndingĩenda kũmũthakĩra ona rĩngĩ ona mũbangĩte nginya ũhiki ĩ na nĩ wamenya ũcio ndũngĩhutia no ũyũ ũngĩ nake ndatuĩragia onaga nowe na nĩ ũrĩtwĩra tondũ nĩ tũgũbatara kũmenya mũndũ ũyũ rĩ no ingĩhikia na aguo nĩ gũkwa hana atĩa na hĩndĩ ĩyo nginya mwĩkwo chief na engagement no aguo nĩ kũmũtuĩria na kũmũthuthuria tondũ no akorwo wĩigĩtwo wewe wa kũbangaiza ũguo tũkugĩte kĩrĩa gĩtũmaga tuge atĩrĩrĩ barũthi tuge nĩ wega at least rĩ wona mũndũ rĩ no wone mũndũ tuge no wone mũndũ ũmwende o rita rĩa mbere no wone mũndũ no mwende no kuga no wamwona wamwenda rĩ ti kuga atĩ rĩu atĩ no nginya mũhikie rũciũ mũhikanie rũciũ mũtanakĩmenyana no nginya mũkorwo at least mũhege space nĩgetha mũmenyane na nĩ taru nĩkĩo tugaga atĩrĩ space ĩno kĩrĩa tũma andũ makĩhike nĩ mathiĩ thĩinĩ wa primary to counseling rĩ he topic mabundithagio nĩgetha at least mũteithie kũmenyana na ũmenye he handũ fulani ũbatiĩ kũndini na maũndũ maya na maũndũ maingĩ rĩmwe tũrũkaga tũmacothie maũndũ macio mothe rĩu period ĩno mũtanahikania rĩ githĩ ndũkĩmenya mũirĩtu ndũkamũtengerie kũmũtwara gĩtanda tondũ mũtimenyanĩte nake tiga ketwanjĩrie na spirit kĩmwenje mũmenyane mũndũ ũyũ rĩ mwena wĩtĩkio ũmwe no akĩmwenda mwena wĩtĩkio ũmwe tondũ abatiĩ kũhikia mũndũ mũtarĩ na wĩtĩkio ũmwe ndũbatiĩ ona hanini na handũ hau nĩ ndonire last time tondũ nĩ twagwetirie andũ aingĩ nĩ mahanyitire na ũritũ mũno andũ aingĩ matuire matiamenyaga kana ũhikire mũndũ ũtarĩ mũhonoku kana kĩ karĩku nĩ gatukanagia andũ aingĩ mũndũ mũhonoku barũthi ahikire mũndũ ũtarĩ mũhonoku ũhoro ũcio umĩte kũ nduma no theri rautana kũ mũndũ ũtarĩ mũhonoku rĩ nĩ hikie mũndũ ũtarĩ mũhonoku mũndũ mũhonoku nĩ hikie mũndũ mũhonoku hau bũrũthi hatige kwarĩrĩria ngwatanĩro rauma kũ mũtagĩtĩkĩtie wĩtĩkio ũmwe ũtheri na nduma rĩ ũtangĩkĩiguithania simple na he mũndũ ũkwĩra atĩrĩ mũndũ ũcio akĩrĩ mwega piu piu ndamũrora nĩ mũndũ ndanyuaga thĩna ti kũnyua na ti hĩndĩ twamenyana twamenyanire tene thĩna rĩu nĩ consequences ũguo ndingĩhota kũmũtiga ona nĩ andũ aingĩ I know makanitha marĩa andũ amayerorera moyo na makwĩna makanitha andũ manabindwo oime agirĩte ona ũcio akũiga aca mũhunjia ona rĩu rĩ mũndũ ũyũ akĩrĩ mwega niĩ kaba nyume kanitha ĩno ona ndũkũmagiria kĩrĩa ũmeraga nĩ rĩrĩ thutha ũcio consequences nĩ magakorwo nĩ maũndũ mũtũrĩre-inĩ kana agacoka kwĩrehe akwĩra mũhunjia rĩ anga no andeithagia ona nĩ kũrĩ hiko ta icio ciwakaga no maita maingĩ nĩ ũndũ wa kwepuka consequences icokaga kumĩrĩra ũgakora mũndũ ũcio nĩ wamwĩtĩkĩrire akũhikie na we warĩ mũhonoku ndũkamũhunjĩria ona mũthenya ũmwe wakĩmũhunjĩria atĩa na kwaga gũthiĩ ĩni ona rĩa gũkwĩra arafu wahikio mũirĩtu wahikio nĩ mũndũ wa wĩtĩkio ũngĩ automatically we nĩwe wahika ũgũtuĩka wa mwena ũrĩkũ ũcio take tũtue mũirĩtu rĩ no ngerekano tũraheana nĩ mũkristo rĩngĩ mwanake nĩ mũithĩramu ũguo mahikania rĩ no wathiĩ gũtuĩka mũtwe mũciĩ nĩ mwanake na nĩ mũithĩramu ũgĩthiĩ no nginya mũirĩtu witũ no nginya mũhonoku athiĩ point okorwo no nginya ũcenjie wĩtĩkio ũkĩra maũndũ macio mothe cikoguo nĩ wega kũrora atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ nĩma speed ĩno rĩ ndamũmenya ndũkende kũmenya mũndũ arabu ũtengere kũmũhikia mũtamenyanĩte biũ na nĩkĩo tugaga kahinda aka mũreningĩnji rĩ nĩ wega mũkoragwo mũkĩonana na tukuonana handũ private mũkorwo nĩ mũraria nĩkorwo nĩ mũrabanga nĩ maũndũ nĩ mũramenyana makĩria na period ĩno bũrũthi nĩyo tugaga na nĩguo njokera wega mũno period Bible ndĩheanĩte specific mĩaka no nĩ tugaga ndũbatiĩ okorwo engage mũndũ at least mĩeri ĩtandatũ nĩ mĩega mũno at least mĩeri ĩtandatũ ona thirikari ya Kenya rĩ ĩricognizaga kĩhiko mũikarĩte na mũndũ 6 months ndũngiuga atĩ tũrarĩ nake iyo ĩ na ira no mũthĩ twĩrĩ nake mweri mũgima rĩ thirikari ndĩngiuga mũthuri wake but at least 6 months ngĩrĩha kĩo kĩa mũnji na rĩu ũngĩnjũria barũthi rĩ mĩeri ĩtandatũ tu mwaka ũmwe rĩ nĩ njega ndũgakĩrie mĩaka ĩrĩ mwena mũndũ atĩ mwe ningĩnjĩte mũhikanie na ndamenya ũhoro ũcio nĩtũgagũkĩrarify next week ngĩrora ũhoro wĩgiĩ courtship nĩgetha tokorwo wĩ mwaka wa gatano na nĩ courtship onake mũndũ anjirie tene wa kanana ndũgũ serious
Rĩu-rĩ, he handũ tuma. Yes. Harĩa ha wendo raiywo nĩ mwana. Ĩĩ. Nĩho. Harĩa hawe Harĩa rĩrĩ mwana nĩwe ũrakwamũkĩra. Tuma kuorĩte time point-inĩ ĩrĩa ya egũtũthomithagia ya expressing ku-expressanĩra mawendo. Twaiga mwana no wega ena ihinda rĩake na nĩ ngũtigaga nake mũtungati nĩ ekũhinyagia hau. Mwana nĩ wega heo time. No naniĩ-rĩ no nĩ araiya position yaku na kaiya wendo waku nĩkĩ? Wanyamũkĩra. Mwana tagaragĩthiĩ bedroom. Mwana nĩ arĩkĩingĩra Kwa kana kanini gakoma mũno kwanja. kanini gakomaga mũno. Mũthuri nĩ arenda ka attention kau. No guo amũkĩrwo nĩ mwana atĩ mwana oigĩrĩria kana wona akererũka kĩũndũ bani. Na hĩndĩ ĩyo mũtumia rĩ no nyĩmbo ciake araina kitchen. Nĩ habata kore afurĩte. Wendo ũcio rĩ rĩu rwona mwana rĩ hega portion yekuoya wendo atĩ mũthuri ũcio rĩ kĩndũ kĩa mbere akinya mũrango-inĩ arĩtaga mwana tu nĩ oĩ mwana ndangĩmũrakarĩra na arĩũkaga mũkeni. Yes. Na rĩu thĩna ũrehagwo nĩ ku-overlook tũmaũndũ. Mũtumia ũyũ akirire nĩkĩ kitchen na tene nĩ okaga gũkũgĩra mũrango-inĩ. Nĩ mũgũrakaranĩtie ĩtwo nake mũtumia wa gũkĩrakara ũguo kũimba njiguaga andũ maigaga kũimba nĩ imbire o ũguo rĩ nake nĩ egũbatara akĩarĩrio no angĩkorwo nĩ ũramenya nĩ mũrakaru rĩ ndũngĩ expect sure mũndũ mũrakaru atĩ agũtengerere ta kana karĩa mũrango-inĩ. So wega nĩ kwaga kũhitha mehia. Akorwo mũtumia ũcio rĩ wa kũmia ngoro. Ti wa kũmia ngoro na njiguaga atĩ nona maũndũ nĩ rĩrĩ nĩ kwa-assume. Assumption nĩ ĩtũmaga maũndũ manenehe atĩ nĩ ndĩragwĩtĩtie mbeca hwaĩ na ndũnanengera na tũtinarĩria kaũndũ kau nĩ eku-understand na ndũnamũria atĩ wanjĩtia mbeca ndarega gũkũnengera rĩ kũrathire atĩa mũtumia ageciria kĩrĩa. And men also ona ithuĩ nĩ twaciumaga atĩ kaũndũ kau nĩ karathirire. So wega no kwaga ku-assume mũka-iron out na ndagĩka ĩmwe atĩ na wanjĩtia mbeca ndinakũne rĩ kũhana atĩrĩrĩ ndirarĩ na mbeca gwa kahinda kau njeterera next week. Mũndũ ũcio angĩkĩimba hĩndĩ ĩyo rĩ kana angĩrakara rĩ nĩ ũkũmenya ithe ndiakĩmwĩra agĩetere next week. No angĩkorwo aragwĩtiria na ndũnaria ndũnaiga rĩu ndũgakĩ expect atĩ egũka atengerete o harĩa. Kũringana kana aretirie ũgĩcomoka mũrango-inĩ tondũ atumia aingĩ mehũthĩra ĩyo o rĩrĩ ũracomoka mũrango-inĩ. Rĩu nĩ marĩgĩbundithio rĩrĩ nginya gũ-solve issues maita maingĩ ũgũcomoka mũrango-inĩ nĩguo ũraigua na no tũtinararia ndeto iria kũgũrũ kũmwe kwenja kũngĩ gwĩthĩirie. Rĩu atumia nĩ marĩgĩbatara mamenye ihinda rĩrĩa rĩega rĩa kwarĩria. Ta rĩu niĩ nĩ njugaga na ngwĩcia twanari ũguo atĩrĩrĩ atĩ niĩ maita maingĩ Sunday rũcinĩ ona kwĩna bata wa gwĩkwo atĩa niĩ ndingĩra munji ũndũ ndĩramenya ngũmũthogothania. Ta imagine na nĩ wamenya biũ biũ hau wamwatakĩra ona ndakĩgũtenyita ona mwana angĩkorwo nĩ ahiũhĩte kana kaina gabiba ndũ kana rĩngĩ gakĩruta magego ona ndigĩtira kĩmwe atĩ no kĩmenya mwana nĩ rũcinĩ Sunday nĩ wamũthogothania nona akohe hĩndĩ ũkuona akũigina ona nĩ mũhunjia nĩ egũtiga hau tondũ rĩrĩ athiĩ mathabahu-inĩ rĩu wanjia kũmwĩranga mwana na ngũire cimwetereire rĩu mwanjie rĩu ndingĩanjia debate niĩ ndingĩanjia debate Sunday morning rĩu nĩ wega atumia tũrĩmenya rĩrĩ twaragia rĩrĩ rĩna nawe mũthuri ndĩrũgagĩtuĩke atĩ kuma Monday nginya Sunday ũkoragwo wĩ very busy atĩ ona thuaga gũkwĩra ũkaiga we tareke nyambe nyume we nĩ ngũka twarie ndeto icio ningĩ ũrĩcoka hwaĩ-inĩ wĩkĩrĩa. So no wega family ĩkorwo na time set time matarĩ na time ya kwaria rĩ gũtirĩ ũndũ mareka. Exactly. Na no wega rĩrĩ ningĩ tũtikaingĩre mũtumia mũno tukiuga atĩrĩrĩ mũthuri ona tarĩu niĩ ndingĩrigwo nĩ mũtumia wakwa mũrakaru. Ũkĩona na ciĩko nĩ ũkona na ciĩko kwanja mũtumia mũrakaru akĩaragia ndũngĩrigwo. My dad yokaga nĩ twamenya mamu nĩ mũrakaru ndangĩaria nĩ athoma ona gũkũ ti kwega rĩu nĩ ario eka rĩndio athiĩ ona ithuĩ tũmenya athuri mũrĩa akaruga maũndũ mwĩkaga. So mũni understand language ya mũndũ wake ya kũmũonia mũrango menye mũndũ ũyũ rĩ na for example tuwe tugeterere tarĩu atumia nĩ merete ku express their emotions so much no athuri tikoragwo mahana ũguo koguo mũtumia no akorwo he kĩndũ kĩramũgia na nĩ enda ona ndai na issue nawe enda tu ũmũthikĩrĩrie nĩgetha aitũrũre ngoro yake kĩ no we ndũrĩ na time ya gũitũrũra ngoro ĩyo rĩu no ũndũ ũcio nĩ ũramũrakaria na nĩgetha akuonio ndũrĩ na time ya gũthikĩrĩria rĩu aitũrũre ndũrĩ na time ya gũitũrũra ndai no ũndũ ũngĩ enda kũitũrũra na nĩkiuga mũtumia no oke akũria atĩrĩ kawacererwo atĩa wakamũra kuma na jamu ũkarĩkia no akwĩra ndikwenda ũguo enda ũrehaga story gũthire tandĩka ta ithano no we rĩu ithuĩ mũkorwo ũraria tu direct men talk to direct ũmenye atumia matiendete ũguo wenda ũrĩria wega mũno na nĩkĩ tarĩu
na kwere taru ne twasa tuga tugucemania na mawefe na no tugo tugucemania handu hana tuthie tunyue gacai na ni anjetereire handu hau ni njerero no ne ngomura ni ni jamu no wende kwendaga uguo aikara hau thaigima ugicoka urekitie ithe igima urikie na kiugo kimwe ati ni jamu ate wambe mweri sorry ucoke umutaririe tuka ati twakinya hano ona he ngari kuringanite na hau na arafu tweka ona kabawetha ga story Riu kiu nikio gitumaga athuri maiye ni mara andu mone tari gwathwo ndire gitaria mutumia nie ndimwire anjohere you know njuge sorry ni mwire kuga atiriri muthuri ona ungithi umenya ni ugucererwo ri yes handu hagweterera mutumia kuhurira to ni ukurakara hurathimo mwire no riu ni amarahura riu ni muthuri ura express assumptions ni icoketie maundu muno assumption ni eku understand ari gwetiriri woka wa ngora ni ndiri mwene guku ndirokaga tha icio rimwe ndiraceragirwo njoke ngwire ndiro ona tigo bro thiru ahikarie ti gwaku gutukane gwaka ona uga mwene kura rikuo ona atari gwangeweka ati ni kwanyiru mureri that's the point na nikio hatugerere muronania wendo na iko nyendete mundu ri ndingenda kumuturithia ni ndiri mwiraga ha ni gucererwo kaburuji gutikendeka cigana kwira mutumia ko ni gucererwo riu ugwaturi ukora ho na arume na ngwire undu umwe arume ni mari thina umwe wa umuthi uigari eko expect no nginya riugaga nona hari ekwambiriria eko expect no nginya riugaga ugifati kugaga no riu kaga kwira atiriri athuri angite ukiona makihurwo ni atumia ao nidi kuona makihurwo riu na mekuriga gwatiri kindi dia ngirathirwo nguriga goka wathirwo farothi tugaga atiriri ria kagota yao wakiri andu ngato rakuo na wewe ngibatie na iheja na ndi na ithano utinde uhikite athuri-ini nginya no arahika athuri muino kange no nginya uge kuge gutakiri ukombo just saying ati na ni ngucererwo tondu riri one hetwana taru nie kaire tugaitu gatange komona gungikinya na cigana baba wataingi getagira nginya hunji yugete getagira nginya hunji na arekie so one ni wega ono haririe mutumia na ciana ici ni wega nginya ona mutumia psychological na kwarora mutumia ndeke baba atachelewa uguo riu ri ona mutumia akoro psychologically tondu mutumia ringi ndungiki expect mutumia nginya nyanya gikare hau ona mutumia njiri atiriri kiria kigituma muno eke uguo ri tauri yaruga ngima muthuri ndendete ngima hehu so ni akurie nigetha amenye atiriri by the time urakinya kwamba kuruga matharu ngima to ndehiuhika ri amenyeka distance kauri ugikinya ni hindi irategurwo ngimona atari gutrakwo ati ukinyite ho nigetha uge ngoikara ida riga rona tari toratuire but that's a very good point Farothi ati nginya gakima kau kuramenyeka 15 minutes o waiga ni wi haria ni urakinya kuhagirire gakima so no wega kugaga ndiracererwo tondu nginya ona ciana ringi ni icereirwo cietereire hau ona ni ucereirwo ni mutumia ndaramenya ni atia kuga tu athuri ake ni enda nginya marianire na family no ni acereirwo ugo ukora ciana ire cietoro mutumia no ende okihiuhe murianire uguo wenda riu urenda ati muke murianire tha ithano cio tuku na Farothi tucoke ngiriki ha point yo njuge atiriri wendo wa mutumia ndukande ciana hena wendo wa ciana na wendo wa mutumia no wega kumenya uguo no wega ku balance tondu thina ro koroho ni kwa ku balance it is good to balance yes somehow ni koraga mutumia ni occupied muno tondu ringi na mwana ringi na ni arongithia mwana ni occupied na nikio tuga kahinda gaka ri inyo ni fanye mufati wikara thi ni akone to hikania ri utanahikania mwe utanakeni ko morage tukaro modo mucimago ni hamu mwaragia ithu tondu kuhikania ri tukenda kugia ciana cigana to hikania tukenda kugia ciana cigana na ithatu tukenda kugia uri mwe kana tukenda kuheana gapu igana tena ni mufti kwaria tondu akomora kugia au rimwe ri kuna advantage na disadvantage yo nducio so mwenda kurikia rimwe ni sawa inyo ni nyumwetikanirie ko in case hoke undu ni mwetikane uguo ona kungioka twins ikara ithi ni mwetikanirie yes ni mwe brace murieri na riu thina ni ati ciana ti cia mutumia wika ona kwa muthuri da baby citaga muno ri but moral support ni ndiraku understand tena ni ukwa kuhimbiria haria murango-ini na ona ngakuruta iratu no riu ri ndina mwana nake ha riu ona hena gerekana nani exactly hingo ciothe wakinya ukakuruta iratu haria murango-ini no riu ndingikihota riu ena kana ri ni ngoro aru ndaranduta no to ngimenya wega riria arakinya ri
mwana utarakimenya wega mwana ari ngari ndwe menya wega riria rĩrĩa karenda kuonga yes na ndingĩ complain tondũ hĩndĩ wengeri nĩ roka kana harĩa mũrango-inĩ akĩingĩra mwana nĩ arĩ neneha na mwana anatoguo tondũ ciana citũ rĩu kaginya karĩa kanini rĩ kanyitie ona nĩ ũgũkaiga rĩu gĩkĩ atĩa gĩtambatambe no wega in fact rwari oro wa understanding yes both on both sides mutumia na muthuri understanding yes na hau hatirĩ kũmia ngoro tondũ mũmĩtie ngoro rĩ nĩ mũkuona differences mwĩrĩ ũngĩgĩũkĩria nako na haha bũrũri nĩho tugire point rĩrĩ gĩtũmi gĩa kwĩkenia nĩ rĩrĩ nĩgetha u express ni express wendo na u express wendo tuonania nĩ twendanĩte ona we ũguo rĩ ona mũthuri no ũke na wĩinamĩrĩre na ũmũhangi ĩni ona arĩ ona mwana ĩni tondũ nake nĩ arekaga rĩu ona no ũke tondũ nĩ mwendaine ĩni ona gĩoko mũringaringo mbura ndakinya ũguo wendo ti kũrorana sacrifice ni sacrifice ni sacrifice ona ndiona mundu gwitwo njini geta wakiuga ati woi marriage basi ndi wira tondu ri marriage nĩ ta kĩrĩa nĩ ta kambuni ĩngĩ nĩ ta kũhingũra kambuni ona kĩhiko ũtangĩkĩrutĩra wĩra rĩ gĩtingĩrũgama ũguo waingata mũtumia rĩ nĩ ta gũbuta andũ a wĩra kambuni mundu utehariirie kuwika ati na ikionaga ringi muthuri ai ndianga ndienda ng'ondu ai ng'e ici nĩ cingĩire mũno nĩreke na nĩkĩona nginya athuri rĩngĩ mũndũ agĩa mwana agaceragĩrwo tondũ nĩ araigua rĩu ngiĩ ngarĩrĩrwo hau gwĩcikorwo na system ĩrĩa ya tene nĩ tene ithuĩ tituĩkaga gwakĩna thingira ũguo ciana na atumia mena rumu ciao mũthuri nake ena rumu yake rĩu he andũ magera ikũ adapt system ĩyo yũke thĩinĩ witũ ũgakora andũ enda inegene rĩu rĩingĩ no ũkariganĩrwo atĩrĩrĩ wĩ mwacangĩire kũrehe inegene rĩrĩ nyũmba ndũngĩakĩhikanirie bũrũri hihi toko nĩkĩo Solomon rĩ no Solomon rĩ akĩna atumia 700 na athuria 300 no menya ena ciana ithatũ Solomon no me Bible gĩtĩ ayana ciana ithatũ Solomon atumia 1000 na ciana cigana ithatũ no tarutaga wĩra nĩ brother kana kũrĩa gĩthiko mũtumia ũyũ ũngĩ rĩ kaida kau tiga kũgĩa mwana no me no korwo ũguo akikama cenjania rĩ akorwo agĩthiĩ kũu gatiko no ena ciana ithatũ ani Solomon so ũndũ ũcio ũngĩbũrũri nĩ wa bata mũno nĩgetha andũ manyite haha nĩgetha ũndũ ũyũ wa bata mũno na haha nĩho it is for companionship yes na nĩkĩo Ngai onire Adamu we wike akĩrĩrĩa kũmũmbĩra mũteithia mũndũ marĩkorwo mehana marathiĩ nake maratwarana nake na nĩ wega na nĩkĩo tau nĩkĩ na tũgĩtwarana na wife yes tondũ Ngai nĩ tuĩga mũndũ akorwo wike nĩgetha akona mũndũ maratwarana nake mũndũ maromanĩrĩria mũndũ mararia ciugo mũndũ na nyũmba mũrashia tũruko tũrashia kaũndũ haha hena ũndũ tũgwĩka atĩ haha kĩndũ kĩitũ nĩ gĩkĩ wona point irĩkũ ngamuthikĩrĩria akaria point ciake tirĩ wike atĩ njĩkĩre wike niwe ngamuthikĩrĩria nake akaria point atĩ kũigua kage a sober discussion mũciĩ wanyu that's it tondũ Ngai akĩrĩgwendaga Ngai endaga mũkorwo mũrĩ ũguo mũmweho mũkorwo mũrĩ erĩ mũgĩteithanĩrĩria na nĩkĩo mbire mũtumia so mũrahikanĩria mũteithanagie so mũthuri ndabatiĩ kũmake decision ya wike no ũthikĩrĩrie mũtumia onakorwo ana say igũrũ rĩ no ũthikĩrĩrie mũtumia na karuga atĩa no ti ũkorwo ndĩkĩrwo ndũbara ndonera mũtumia ona hanini ndona mũ involve akĩrĩ companion waku unfortunately thikũ ici on the point ya my husband atĩrĩrĩ muthuri thikũ ici ndĩrona muthuri ena mũndũ na harĩa nja ona ti ndũgũ marĩ ya wendo matirĩ ndũgũ ya wendo no nĩ acarĩtie mũndũ advisor wake nĩwe mũ advisoraga atĩ ndeto cia muthuri ona icio nĩkaine mũno kũrĩ mũtumia wake mũtumia ndoĩ no mũndũ ũrĩa nĩoĩ mũtumia taguo atĩ he mũndũ niĩ tũcia nake maũndũ very personal kana nĩ hoyaga advice kũndũ kũngĩ kwĩ mũndũ ngaga kũ-involve mũthuri wakwa which is very wrong marata wa mũthuri agoka kwĩra mũtumia na mũthuri waku nĩ ena kĩehana can you imagine mũtumia ndarĩ na ndũĩ onake onakĩra mũthuri ndainvolve mũtumia athikagĩre mataro ma aciari tu na ndagĩra mũtumia aciari mauga tu nĩ ũguo ndangĩra mũtumia ndagĩmwe involve na nini ũgũkora kwĩna thĩna mũtumia ũcio arĩ kĩrakara na arakara reaction iria ũrĩ nacio nyũmba ndũrĩ ũrora na metuga atĩrĩrĩ atumia the incubators kĩrĩa wamanengera nĩkĩo makomagĩrĩria wamonie kwa kwĩrana nĩ ũkuona na ndũkerwo na nĩkĩo arĩ ũru mũno on your point kũikia mama's boy tondũ ndarĩ hĩndĩ agagũconsult arĩthikagĩrĩria ũrĩa kũ kĩhiko kĩanyu kĩgakorwo kĩkĩa mami wao atoigĩte rĩu gũkoretwo ũrane mami waiga ona mami no oiga kũgĩa mwana rĩ mami ngĩa mwana tikambe kũgĩa mwana nĩ hinya nĩ mami kũgĩa mwana nĩ hinya ũndũ ũcio bũrũri wa gũtũma tũhikanie nĩ rĩrĩ for fulfillment of sexual needs Ngai nĩ endaga nĩ amenyaga
nä turabatara icio na nä ibata nä ibata må hinganä ibata rä u nä gä tå mi kä ngä a kå hikania må hinganä ibata rä kå no nona kå rä ndarehe nona ndakä rehe kå i ndinanjä rä ria nakä harä a ndekogwo intentionally angä kwambä na pati yo ĩni na kä u nä kä ratå maone andå ingä mathiä na pati yo barothi otaä gä batiä kå hikia tu må ndå nä getha atä må komage nake akä rä wrong reason nä getha må koma nake tu kå hikania takä ro gä tanda by the way kå hikania nona gä tanda å ndå wa gä tanda no wa bata må no no tikio tu gä tå mi kä mwe tä rä u no kä o tu maya mangä å rumage må tumia kå u ndå ramuonia wendo na nona ndagä tanda å horo å cio kämbagä rä ria gå kå hatirä rå ta å cio no ngai niende kä u nä gä tå mi kä mwe gä tå mi kä mwe nä gä tå mi kä mwe gä gå tå ma tå hikanie so na nä å ru må tumia na må thuri kå herithanagä ria hau imagine kä barothi gwandora hau nä ta ihaki nä ta ihaki nä getha kå hakwo rahakwo ĩni tiga ũguo tä no nginya å rute 500 nä kå ngå rä ra nguo ä hau nä horeterio nguo njuä rä waigire atä a twambe twarä rie njuä na nä kä o macira maingä me bedroom macira matwarirwo bedroom Nĩgetha- niä magoti nä harä å cio nä guo thä na må nene må no na tå batiä gwä ka atä å ndå å cio koguo no wega tå menye kä u nä gä tå mi kä ngä koguo wahika rä menya kä u nä gä tå mi må rä hinganagä ria na no wega gwä tä kanä ria na mandä ko må gä te mwä rä å cio tu waku no tu waku so mandä ko må gä te ndå keathä re mwä rä å tarä waku no wega mwä tä kanä rie onera na agreement mwä tä kanä rie na menya hamå gä kou nä gä tå mi kä ngä gä tå maga må hikanie na ndå gå nä tandå nä kä ona rä ngä atumia matetire athuri matetire nä kä nä kä nä wega gwä tä kanä ria ona Bible nä yugä te å guo atä andå matikagiranie hau barothi ende barothi ngä kä ria harä gä tå mi kä ngä is for spiritual growth må hikanagie nä getha må teithanie rikane the first man was spiritual man magicoka kiganio kona male na female ngai endaga macokanĩrĩra rĩ macokio ũndũ ũrĩa wa kĩroho so nĩ mũbatiĩ gũteithania gũkũrania kĩroho spiritual growth na nĩkĩo kwa mũndũ wa we mwenyewe ũrahika rĩ nĩ wega kũmenya mũndũ akorwo mwana wa kĩroho rĩ ũmenye basi nĩ ũkamũteithia nĩgetha gĩkũre kĩroho akorwo mũtumia nĩ mwana wa kĩroho no nginya ũgĩka atĩa na nĩ habũrũthi tugaga atĩrĩrĩ akorwo nĩ ũrahikia mũndũ ana rĩa maya tũracothi ha barothi ndĩ maya debate ritũ mũno age nĩ mataga kĩhiko-inĩ age tugoka tucũthĩria nĩ mataga kĩhiko-inĩ tondũ age nĩ namba tuga age nĩ namba age nĩ mataga kĩhiko-inĩ harĩ mũkuo ndĩ mataga na ũrĩa ũrehikia wega atĩ barothi ndĩ mataga kĩhiko-inĩ no hikie mũndũ wa ite na wa thate na ndĩ mataga it is a factor sinao ĩtandũ rĩrĩ tondũ mũthĩ mũndũ ũngĩhikia mũndũ wa mĩaka 60 mũtumia mĩaka 60 na wĩna mĩaka 25 priorities cia nĩ totally different meciria nĩ totally different na he maũndũ mũtangĩka tondũ no wa 60 ndangĩkĩheo nginya twana koguo ko tuite matua atĩrĩrĩ we rĩu nĩ watua matua ndũkagĩa twana ona tiga ũguo he romance ingĩcoco ngĩrigwo nĩkĩo ũramwĩka ndũkĩenda kuga no he ũhiki ũmwe tuonete media-inĩ rĩmwe ukarigwo nginya kona kemisi ukarigwo ati mwanake uria riu cucu ma nginya ona kumuguhiriria kanua kau ri ukaigua nginya ai ni uhoro ucio wa atone nginya ma TV ni makĩona nginya magĩka ũhiki so nĩ tũroka tũcũthĩrie tũrĩa andũ barothi so spiritual growth is very important gũkũrania kĩroho na ũndũ ũcio gwa bata ũkĩrĩkĩrĩ completeness it is complete each other nĩ ũrabatara ũũ nĩgetha ũcomplete yo tũcompletane ndigĩ kuona weakness yaku ngũteithie harĩa ndĩrona hana ũrabatara gũteithio na ũndeithie harĩa ndĩrabatara gwĩka atĩa is to complete each ũguo wĩ wiki wĩ incomplete very incomplete ũkorwo wĩ nuthu na nuthu ĩno ĩngĩ ndikoragwo nuthu barothi niĩ njugaga nĩ igana we woka na 100% ya ĩtandũ ũrĩa we ũguo ũĩ ndũgĩkĩria hau nĩho ĩyo nĩ yaku igana rĩigana tondũ ũguo ũheanĩte yaku kũigana nake oke na igana yake kũigana tũteithanie ndikoragwo kũmĩhũthĩra atĩ 50-50
nigetha tuteithanie and it's very important. I'm supposed to complete my wife, before to complete na nikio karu kurethereria ni ndamuteithiriria na akadeithiriria tuteithaniririe koguo wahikania tiga utuka independent teithaniririai complete each other ko nigetumi koguo ngitua matua makwenda mundu fulani nigetha ndimuhikie na kehikie menyene mundu uyu ri ni mundu mwe wako ni complete adangi ni complete aikonda ge complete ri theni wacha naye na ngwiciria na concept ya Ngai ya Genesis 2:19 ya ati ti wega mundu aikare wika tondu mundu he maundu atangihota ku achieve wika na undu umwe two are better than one mesh in terms of meshiria na gucompletana he maundu matangikinyanira na ni ekugite ati hindi ria ri wika ona ni ria ndari wika he maundu riu nyonaga ngariwa maundu ni mahuthire ni tondu ni tarurigi rwa ndigi imwe riu ni ruhuthu gukira rurigi rwa ndigi igiri yes arafu tugatiriri gitumi ke gituma andu mahikanie ri it's work the purpose of God muteithĩrĩrie tondũ Adamu nĩ we na purpose mutumia ũkĩrĩ kũmũteithia na nĩkĩo Adamu aheirwo wĩra mutumia ũkĩrĩ kũmũteithia wĩra ũrĩkũ so mũhikanie nĩgetha wĩra ũrĩa wage purpose ya Ngai ĩrĩa ndete rĩ erutithio wĩra so muteithanie inyuothe so wakora muthuri na vision yake mutumia kana vision yake ĩteithĩrĩrie vision ya muthuri muteithanie na mutithanie wĩra hamwe koguo mubatie kũrutithania wĩra hamwe na nĩkĩo mũthĩ njĩtĩkĩtie atĩrĩrĩ aino kwa andũ magĩrĩria atumia kũruta wĩra ndũbatie kũgiria mutumia kũruta wĩra tondũ mubatie muteithanie mũrĩ erĩ yagĩkorwo maybe mabatare maingĩhire iyo mutumia athie na ndarateithia tata tondu uga atiri muraruta muteithanie muri eri yes mutumia angiruta ira ndaraguteithia taru fraud ri ndakwengere na wife anakona mawira make na korukute mawira make naruta mawira make twitikanagĩrio ũndũ ũyũ ũmwe ne haha tukuga atiriri we ni ũkũndeithia kĩndũ kĩna na nĩ ngũrĩha kĩndũ kĩna na biru ngũrĩ biru akandeithia na ngĩmwĩka atĩa tukaiguithanĩria we gwĩka atĩa na nĩ ngwĩka atĩa simple okay no twĩka andũ aingĩ maregaga kwĩ mũtumia ũkorwo wĩra no ndarateithia na ungeria na thuri nikio ndamuria tigane na wĩra ũcio Ngai muthuri kugania tigana naguo tondu ndwageteithia nyumba na nikio twambire tuga responsibility ya muthuri ya mbere ngwĩcia no gucokerwo hanini ati muthuri niwe wina responsibility haria no tutina exempt mutumia ati akirute wĩra no ndakehoke kiria mutumia na kio ndakehoke tondu riri tiwe mwana responsibility na akorwo ni ekwihoka akimenyere tondu tariu na muthuri agikorwo ndararuta wĩra ri no hinya muno mutumia kumwira thambi indo tikora muthuri akuria kitchen riu ni warahura nguo muci ucio ni tuona undu ucio we ugaru no mekuo mekagwo marahura nguo na magana indo tu ndari kanyamu no ni kwenda angikorwo ni kuforce force agwo ri then ni kuhinyiririo muthuri ucio arahinyiririo no ndari gikoine kiu no baro thiri tatu mutumia ni araruta wira muthuri ndonete wira muci ni na ringi ri matina mbeca cia kwandika mundu na muci na ringi na matina na mwana kana na toro uguo ciana ni ciathire ona ni nene ndekuhura guo muthuri roria muthuri ugikoyo-inĩ rĩ ati ugikoyo okay ni koragwo ihana odd muthuri akihura nguo ona utuika muthuri tari ugitigitwo na mutumia ri ithe ndehuragira no riu haha mutumia ho no wonaga tari odd muno tondu ndanigua muthuri akiuga no discourage muno tondu no akore akirwa hure he na andu so reputation iyo nayo avoidaga muno no akore akirwo ithe ithangane twarugire ngima nduturugire ona umuthi riu nona riu hau neho thina ukagira bati tutingiruta wira ucio bati ndanyita turanda kuga atiriri ti ati ni uforcagwo wikage uguo taru thaa ici ri he ndi twaragia na my wife ona kiria ndamuraga ndenda umuthi ri tuthiri kongo kandire sabasi na we ukage ati kana ugakanda karuga riu nuona handu hau ni ekumira ndumeni arona kuhinyiririo ahinyiririo ni nderutira no ti ndimwira atiri no muthika ni uturira tucabaci no nuona thina ukagira ha ni ekoguo muthi next week igatwika obligation the other week ri riu igakorwo riu ri ni kurega warega na niho riu tukugaga atiriri mwena ucio wa thuri no tukurora responsibility iria thuri makoragwo nao tukaiga atiri mutumia oria mutumia angiruta mbeca cia kuruga na yonekane kiria odire uguo noguo odi muthuri guikara riko agithambia indo no ni no ateithie no tukuga mutumia nake no ateithie kugura irio ona no ateithie kuriha nyumba tondu ni guteithia araika atia arateithia ona twariri baruthie mai wefu haha ni akinya kaida kuheo mwana
na rĩngĩ rĩu piũ nĩ ahinyĩrĩkĩrie mũno nĩoneka rĩu nĩ kahinda gĩkĩ atĩa na wĩ hau Yona gũkĩririka ũkũmũbocia atĩ no nginya athiĩ athambie indo barothi na nĩ ahinyĩrĩki na nĩenda gũthiĩ kũheo mwana ona gũkĩririka na ndarahota nginya raigua nginya na ruo raigua ona gũkĩririka no atinangirie itũngũrũ Maithe kũririkana my wife mũritũ rĩ atinangirie itũngũrũ ma na kaũndũ kau no koneke ngĩ Alafu challenge ĩko ho rĩ mũtĩana mũirĩtu wera tũ mũrarĩre ũguo na waheo mwana suppose waheo na CS kwĩ mawĩra ũtangĩamba kũruta na twĩ na wonete mũirĩtu wa wĩra rĩ na aciumu mwĩ Nairobi na nyũmba ĩrĩa mwĩ nayo hihi rĩ ndiretĩkĩria mũirĩtu wa wĩra ona mbeca iria mona cio rĩ citiretĩkĩria ona thuria Nairobi akĩrĩo mahuhagĩria atumia amwe arĩa marangana ona kĩrĩa taruhĩria mũndũ gĩtũngũrũ atirangithio mũno ngerwo aigua kĩrĩa rĩu ategwĩka atĩ na ndigwĩkĩenda rĩu nige atĩ ngaĩteng'era hakuhĩ onage tarĩ gwĩtua nginya ngarigwo no rĩu nĩ ũndũ wa ũtugi wa Ngai agagĩtinangia koguo maũndũ nĩ gũteithania ũguo athuri tũgwe riko mũtikũgwa atĩ nĩ ũndũ wa ũgĩathwo but if tarĩu no ũtinde na kana nĩ gwĩ circumstances ingĩ rĩu thĩna wa nĩ ũmwe egũkwĩra basi kĩnyitĩre mwana tondũ ona mwana tondũ nĩ ikora tarũ akore ũtamũcenjetie ningĩ nĩ thĩna rĩu rĩ na mũthuri kaba aheherwo iyo ndagacenji rĩu thĩna harĩa ũkagĩra tondũ arakũhe option igĩrĩ ngimere ngime oi nyite mwana ũkĩnyitĩre mwana ngime rĩu mwana mũthuri nĩ ambi gũcererwo tondũ mene gũthiĩ kũnyita mwana no bũrũthi rĩ kũnyita mwana na no waku thĩna wĩha ona hatirĩ thĩna no rĩrĩ ndigatuo tarĩ kamũtugo tondũ rĩrĩ nĩ gwĩtigĩra nginya kũinũka tene ndũkanyite mwana tondũ rĩu rĩ no mũthuri nĩ abataire kũheo gatĩo no tatua bũrũthi reke tũtue atĩrĩ reke tũtwarie haha mae tua mbeca iria mwana cio mũtingĩhota gwandĩka mũndũ wa wĩra na kana nĩ karĩrire na nĩ ũrabatara kũrĩa rĩu rĩ kũrugwo kana mwana anyitwo tatua mũgũthiĩ ũguo mwaka mũgima mũtarĩ mũirĩtu wa wĩra na mwana nĩ ararĩra rĩu ũrĩhiũhaga ũnyite mwana nawe warega kũhiũha ũnyite mwana rĩ nĩ ũkũrĩa anyway atumia by the grace of God nĩtũkĩhotaga kũmahotithia atumia rĩu mahande arĩa gĩcagi kĩramũtũngi na thutha mwana na mbere no rĩu gũkũ Nairobi na andũ magĩria mentality ĩyo ya kĩrĩa ya kuga atĩ wĩra nĩ waku ndũrĩ ũndũ ũngĩka rĩ nĩ mũgũkora tarĩu harĩ kamũtugo ga tene atĩ baba nĩwe wokaga na nyama atĩ mũciĩ ũcio gũtingĩrĩo nyama ũrĩa ũtangĩoya responsibility ĩyo ũrĩa ũngĩ rĩu rĩ thaa ici Nairobi nĩ mũkũherithĩka tondũ rĩrĩ weterera ũyũ na nĩ mũritũ nena mwana nĩ ũrĩkoraga maũndũ nĩ magire gwĩkwo watuĩka inconvenience na rĩu ũndũ ũrĩa probable mũno nĩ kũnegena mũndũ atũraga anegenaga ene mũtumia ũyũ ndarĩ ũndũ ekaga ndahotaga gwĩka ona ti kwenda nĩ ũrĩa kũhana nĩ ena mwana it calls for understanding anyway ndazi lakini bũrũthi rĩ ndĩngĩrĩkia point ya mũico njuge atĩrĩrĩ aikora nyita mwana nĩgetha ũrugĩrwo nyita imagine mwaka mũgima tondũ no ũkĩrugĩrwo mũthenya bũrũthi hau nĩ ũrateithia mwana karĩ no wao mwana ithe ti wanyu mwana kĩro wanyu mũrĩrĩ ithe tũkiuge kũrĩa athuri aya mainũkaga tene nĩ okay ũguo kana we CEO no kugĩte igoti ũke ũrĩgĩte nyũmba mwana ũngĩtuĩka CEO ũtiga gũtuĩka CEO rĩrĩa wakinya gwaku mũrango-inĩ ũtiga gũtuĩka tarĩu ũrĩa mũtungatĩri atiga gũtuĩka mũtungatĩri pastor ona nyũmba ndiga mothe nĩ agocwo acha ũguo rĩu ndũkoe thimũ tondũ mũndũ aigue nginya mwana akĩrĩra rĩu rigoti rĩgagania Kaika mũthuri aikarĩirwo atĩ na rĩrio ona nĩ ekuoya ona kwĩ callers ũiguaga nginya mwana nĩ aria hau thimũ-inĩ okay this man is a family man nĩ ona mwana naiguo nĩ arĩre hau tondũ mũndũ ũyũ mũciĩ na nĩwe ona ngĩra thimũ mwana akarĩra mũno hau akarĩra rĩu ũkora ũcio no nginya akorwo understand atĩ mũndũ ndamũrĩa thimũ mũciĩ so na rĩu ningĩ athuri matigakĩrutithio mawĩra rĩrĩ tondũ one ona thĩna ti ithuĩ nĩ society itũ ĩrĩa ĩratũjaji atĩ mũthuri angiuma hau atĩ akuĩte mwana na ng'ong'o bas mũthuri ũcio ndakaheo tatuone gwacera mũndũ na mũcio ndũngĩmũrĩgira kitchen ona rĩngĩ nĩ mũgeni waku rĩu mbica ĩyo ndĩroima no ũgĩteithĩrĩrie no ningĩ ndũgakĩmenyere tondũ no menya ũgwati ũrĩa ũkoragwo na thĩna wa atumia nĩ ũmwe ũngĩmenyera kaũndũ rĩ gekĩragwo njutĩrũ tini-inĩ harĩa itiga ithangania no ũkũnyitĩra mũndũ nĩ aceragĩrwo tondũ nĩ amenya atĩ mwana ndangĩhĩa nĩ pupu kana ona augua ũrio nĩ mũtumia rĩu mwana ũgũgwĩka atĩa ithangania hau akĩrĩwe ũnyitagĩra
Githe wangania niwe wina mwana. Ona riu hau niho athuriti ate tutingika no ugacigwa. Ni ugacigwa na tena ni tuhetwo utugi o andu mari utugira mahetwo. Taru mutugi ona angitinda na ciana ithatu na cia mahatha mandanginegena. No ungitigira muthuri ni tuonaga guku YouTube na Facebook athuri maundu maria mekithagia ciana matigitwo. Ugakora no mutumia nona ni gukora na ciana ithatu. Ni aru ndimenyaga yani no ngai akiri utugi uria video to Wae muthuri maundu maria watu ukarigo mwana uria niki so atumia ni makihetwo tugi ni ngai no na inyuire o tugi ucio tuhetwo wa kurera ciana kunyita muciiri na inyuire mwena tugi ucio wa kumagara na ku nikio athuri wona mena stress magithwa mutwe riria maramenya gutiri kindu on the table koguo o mundu na responsibility yake no tikuga ati ndungiteithiriria mundu in short uguo niguo turenda kuga Ayo ni gwenda ko i topic nigetha athuri meiturure tondu Ondu maria thuri begitwo ri. Au balo thidekie nigetha at least tucoke ciuri cigana na ari. Gitumi kia muico gia gutuma andu mahikanie. It is for procreation. Procreation. Yeah, procreation. No wega at least rito ria kuritikana ore. At least rito ria kuritikana ore. Na no wega at least mandiko mogite ni wega andu magiciare, magaciarane. No torie. Wega guciarana na alafu torie thi. Ningi ndigwa iciare cio no tekota kurira. Wega ukona mubango. Ciare cio no kuhota kurira na nigetha guthii na mbere. So that's the last point. Oro thiri. Eko itirado. Alo hau. Okay mwega. Ono tukugeria muno. Ona kuingira kitchen ukerorera riri ngikuga tareke nguthambirie no. Tukugeria muno hau. Ndiratetera thuri. Ngai ni agutuhotithia tondu athuri mena thina we. Ha muthuri aratuigwa na neramenya fiu no urethi kunyita mwana. Borothi mekawe no menene ni amaruga wega muno. Akiri athuri. Na maino kama tirenda kuruga. In fact the best chefs ni athuri. Aingi aria me mekawe. Yes, okane athuri. Kwe mateithagia. Titie tene gufoco, tutine guo tene gufoco kana gutuke ni kamutugo. No hindi no ikoe surprise. Na gwike kwi hindi. Ogo muthuri no igete riri. Reke ndimurugagire chapo guku. Ngiuga ati ningi atiruga chapo tondu ciaga ukero heno chapo we uruga chapo ni njute yaku ni riri taru he ukise taru for example mutumia nakora muraru he handu ona ru okoe na mwana no nginya anyitwo tondu ni ararira nigetha kurugwo ru he handu ngona haha no nginya wingirire yes no he handu ngina ru haha ru kindu ngiruga wega mutumia take advantage ta ngima akamenya we yaku ni uheithagia ni sawa na ni ndikaheithia nigetha urakare ukage gwika ati ona go ataru ko for example mutumia ndio kuruga ngimari tau ni ndio kuruga chapo muno na wife ndio kuruga chapo no kugikinya kahinda ringi ndi aruga kumukira chapo ri gwika atia nguthie nake riko muthenya umwe ndimwonie kuruga umwe yini nigetha rucio ri tinie ngaruga no karu ucio ndigagitore ndike riko ndariko witoga riko ano agifatara nginya gwithoma Samuel ya Sandi Igono ya toro dikahakiri thina kwa menyekana ni unyitagira mutumia wala githe ti waku Ego majuro nginya ukamenyera Grati gafalo de tiga tuka ke dictator kipango Oh yeah atumia Simon, God bless you. Aluga ate kurumu atamuthuri kuruga kiria mwanaume kupika na kuoshea familia sio big deal although sio wa watch Afro cinema tupike. By the way, awe kiu niko tumike gato ningi tiatie karo ndai no ndwareka hare no uraruga. No wega. Wow. Anyway. Mala maitu ando na mathiru. Yes. Gwiciria next week tutukari horo wa courtship na njira nene. Yes. Na nitukageria gu clarify to maundu tuingi andu moraga tondu courtship ni kuite premarital counseling na ni party imwe andu ingi mavoidaga muno. Kiria kiramomora ihiko nyingi ni tu matiagereire hau. Na to aria mareko hiki. Ko fodi tukamatari that's the get to teithie ri. Ukimenya mundu ne watia. Wathi wacemani na muiritu. Na wa mwenda. Yes. No akorwo tibe. Ni. Ungimenya ne we. Ungimenya no watia. Ni maundu mariko magikuonia uyu ni ukuhikia. Uyu ni we guhikia. Ni maundu mariko magikuonia. Tukacothiria signs type. Kuri andu nginya mabangaga uhikia gacoka gatiria kuiga tibe. Baba. Ona tigo gutibe. Ungimumenya tende atia ndu akinya hako kwa na ngambia. Tukwacothiria maruri maigano signs igana ona. Ni wega gutigira mundu engagement ini.
wona ya mugube no kisi mundu engagement ini no kisi mundu engagement ini asi no mundu matukarora bible ne tikereti na iko ne tiketi ne kisi iriku ngoko ni ya kane goko kane ya gigo. Anyway, so thank you so much. Gushe ko gitiriha tukihoe nigetha no ndiuka hihi heno ndukwenda kuongerera ndienda nĩ nyenda kũheanaga section kau nigetha iko heno ndukwenda kuongerera tutigakĩũhingĩrĩrie niĩ ona ndaigua twathiĩ wega na ona mũndũ nguonete akĩũria ũhoro wa nĩ wa previous show ya divorce tĩndie no atĩ mwaigire no hikie mũtumia ũngĩ ũrĩa angĩ ndahikĩtie muoyo na ngwĩciria series icio ci hau Barũthi wa Thayo TV na nĩ kaũndũ ndĩronete andũ makĩũrangia hau no makĩone no wega akĩmenya atĩ athiĩ athikĩrĩrie wega tũtiaigire atĩ mũndũ tĩ no ate mũndũ ũguo na gĩtũmi o gĩothe twaigire itũmi ici igĩrĩ na tũkĩongerera gĩa gatatũ gĩa gũkorwo mũndũ nĩ atuĩkire violent atangĩhota gwĩkirĩrĩka na icio ingĩ ci Biblia-inĩ na ikĩo twĩna video ĩyo ndĩona ciũria nyingĩ igĩtũcokia mwena ũcio otherwise niĩ nĩ ndakena nĩ ũndũ wa show ĩyo na maũndũ macio nĩ maũndũ marabatara nigetha mateithĩke na tũteithĩke na tũgakena tũkĩmaria tondũ one or two people nĩ mateithĩka ũndũ-inĩ ũcio mũrĩga atĩ tell us about the age gap maithĩ ndũgacokie kĩũria kĩu Barũthi age nĩ namba kana nĩ na effect thĩinĩ wa kĩhiko thĩinĩ wa engagement rĩ he mũndũ tangĩ engage hena mũndũ ũrĩa Bible yugĩte atĩ matiko engage mũndũ na mĩaka ĩno ndingĩ engage mũndũ na mĩaka ĩno ĩngĩ alright tũgacũthĩrĩria ihana gũtigĩrwo mwana ndĩmuohere na sellotape rũthingo-inĩ na nĩguo Barũthi Regina David aruga atĩrĩrĩ baba witũ atũire tũrugagĩra ngima nĩ Regina David aruga ũguo na nĩ makenaga ciana icio ta makanjĩki na baba atũire marugagĩra ngi nĩguo nĩ kinya gũtake advantage atũire arugaga mwĩku Thĩna rĩu ũcio nĩguo thĩna ti kũruga no ko mũthuri ũcio akenaga mũno no ko mũthuri ũcio akĩrugĩra ciana ciake ngima aiguaga wega mũno hau ndienda kũhũra mũkonde hau wega tũrĩ mĩrehe topic ĩ wike mam ndikwendaga ume tũtaheanĩte namba ya thimũ tondũ kũrĩ andũ mangĩenda kwaria nawe mũno makĩria nĩ ũndũ wa premarital counselling tondũ topic ya tũgatako next week nĩ kahutia mũno ũhoro wĩgiĩ premarital counselling na nĩnjũĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mangĩenda matake through tondũ kũrĩ andũ aingĩ mabangĩte mohiki kũrĩ me hakuhĩ gũbanga kũrĩ me thĩinĩ wa courtship he ciũria mangĩkũria wĩ wiki ona tũtahandũrĩte topic ĩno nĩgetha ũhote kuma take through. Thank you. Namba yakwa nĩ 0712759484 ona mũndũ ningĩ Barũthi wĩna depression kana nĩ araigua esteem yake ĩthĩ na akaremwo nĩ ku-adapt ona mũndũ ũraigua nĩ arenda ku-withdraw aigua nĩ give up nĩ tũmaragĩria ona counselling session nĩgetha andũ acio mateithĩke rĩngĩ ona mũndũ wahikire kana akĩhikania for wrong reasons twaciaria nĩ gwĩka so ũngĩenda counselling ya mũthemba ta ũcio rĩ ndũmĩra message kana ũkĩhũrĩra na namba ĩyo 0712759484 mũgũte ihenya 0712759484 okay yes good ndamandĩkĩra harĩa nĩgetha at least no magũkinyĩre ndũ ithuĩ na reverend rĩu ona he mũndũ ũngĩkũhũrĩra atũkinyĩre ithuĩ maũndũ angĩ maingĩhire thimũ iria tũhũragĩrwo ona ingĩ na nĩ kinya gwĩ kũndũ tũbataire gũthiĩ reverend by the way nĩ Wednesday tũbataire next week Wednesday wakorwo kũrĩa Sorio na kũrĩa nĩ kũndũ kũraihu mũno we ũrorete na Rumoro na kuguo by the way kũraihu mũno tũgakorwo tũgĩthiĩ kũdedicate nyũmba ya kairĩtu karĩa getagwo Happiness karĩa twatwarĩte gakaherere mami wao nĩ gagĩcokire gagĩakĩrwo nĩ sponsor na nowe waragathomithirie nginya beauty na maũndũ maingĩ mũno so nĩ twathiĩ kũdedicate nyũmba ĩyo na mũhunjia no nĩgetha chance ĩyo yonekane twakorwo ku Wednesday ndaigua nĩ gatĩna nĩ gatĩna nĩ handũ gũthianga mathaa matatũ gũthiĩ na gũcoka matatũ ũguo nĩ tũgagĩthiĩ mũthenya wa Wednesday kũrĩa Sorio itũũra rĩu nĩ mũgatweterera kũu yes so na makĩria moguo kamũirio hiũ kĩhoete kangĩ maririkanie no tũrahũra mbica
na ona tukiri na offer ya September ndika ni kwiritwo ni my brother haria no riu ri offer yo ti ya mbica cia mithemba ti ya mbica ciothe ni ndioneta mundu uri akiuria kiu maita maingi ni mbica iria ciroka cia individual nicio tuheanite offer ya ciringi 200 per photo between September 1 na September 15th koguo mundu roka wike mundu roka wike be ukuhurwo wike na rihuru ne wike tukuhuthira offer wega ate nyitithanio Kau udah wike kiria. Roda perlu tuh nuna hingiria, roda bahikaritia, roda drama encourage. Hena package yao njega ya couple. Yeah, that's good. Hena package njega ya couple. Yes, at least. Na ya family. Hena package ya family, package ya ciana iho. Nigetha andu acio matikigwo me left out acio. Ana kumbe nikenda kuna handu makehuro bisa tha ici. Nikio tando wa offer yo. Oh, wow, that's good. Na hari na package ingi, package icio nacio nitucihete offer no haturagitia tukianirira. Package icio nacio no hario kindu tweheretie niguo gwetigirira ati ona yangi othe ni twamarumbu no farothi ikatiriri sagatha hau farothi ona andu aria mahikaritie ta ithui ri hena package itu na farothi hau no me thomete rĩrĩa nĩ farothi haha rĩu wacoka haha wagweta atĩ rĩrĩa matarĩ kĩrĩa ũrĩa ngora akĩhinyĩrĩria andũ kĩrĩa mbica ĩyo mũrakĩmĩthondeka nginya ũkarigwo atĩrĩrĩ mũrathondeka naki no me atuma customer by the way ũngĩrora nginya kĩrĩa-inĩ harĩ height to play ta henge yahũrwo rĩu ĩyo ĩkĩrĩte hau nĩ ngũmekĩrĩra kũrĩa Facebook igathondekerwo mbica ũkaigua mbica nĩ ndona ĩ thaka hena mbica barothi ciũkĩte ndĩrekĩrire harĩa Reverend Kevas page yakwa ndĩraciona gĩkenetio nĩcio mũno ĩngĩtũranĩtio na mũtumia rĩ na cirio ho by the way ĩna ingĩ tũtekĩrĩte no tũgũciĩkĩra hena ingĩ tũhũrĩtwo na wĩra ũcio nĩ wega mũno so mũndũ no agĩũke akĩhũrwo gabica na nigetha mbica nĩ njega tondũ nĩ irĩ kĩririkano na andũ aingĩ ũmũthĩ ũno nĩ ndirikana wonaga nginya tondũ ndĩrarutaga wĩra wa printing rĩ ĩno tũrethaga mbica cia mũndũ nĩ ahurũkire mbica ndĩronekana cigethererwo ũrarĩhwo mbica ya tene emuni rĩu ona mwekĩra hamwe igire itharũ gũkariguru mbica ĩno rĩ andũ mwekana mwana okuire na nginya tu passport no mũrahũra nginya passport nĩtũrahũra so mũndũ angĩenda mbica thaka no tũrathiĩ nja gwĩka events gwĩka wĩna birthday wenda tũke twĩkĩre shoot kũu kana baby shower kana maũndũ marĩa mangĩ mothe mekagĩrwo nja nĩtũgũka so kũhũra thimũ ĩno 0798 008 008 na ũgĩũkange offer ĩtanathira 0798-008-008 twĩ haha tuhete Manyanja Road kana Shujaa Mall kana Social Estate kana Greenspan I mean wĩrio tondũ nĩ andũ aingĩ matira kana Bicenta kana opposite Nasra kana opposite Nasra kana Mama Lucy Hospital wĩ hau ũngĩhũra thimũ wĩ hau rĩ nĩ ũgũkorwo ũkinyĩte na ũtuĩka nĩ ũgũgĩkĩrwo na signboard hau such that mũndũ nĩ arĩkĩmenyaga kũrĩa kũrokwo so ngũci no tũhoe rĩu Mothe nitũragucokeria ngatho nĩ tondũ gũtũhe kahinda kega tukareria ngoro nyingĩ andũ mũthamaki matũthikĩrĩria nĩ mekũrathimĩka mũthamaki nĩ magũthiĩ mbere gũteithĩka mũthamaki matũthikĩrĩria angĩ mũthamaki mona he handũ marahĩtĩtie twatangatha wega waku ũmateithĩrĩrie na ũmakinyũkithie angĩ mũthamaki matirĩ na mawĩra marabuta na mawĩra twahingũrithie mawĩra macio angĩ mũthamaki thaa ici matũthikĩrĩria maigua mũthamaki mũrĩtwo nĩ hinya nĩ mbara makoretwo makĩrũa marũĩre mbara icio ciothe ũmahotanĩre no meke maũndũ mega twagũtĩa tondũ nĩ wĩiguaga mũthamaki na nĩ wĩkaga na nĩ wahotana thĩinĩ wa tondũ Jesũ Kristo ahoya ona twĩtĩkia amen amen kwĩ mũndũ ũngĩenda gũkũnyita na no ende ona gũka kũrĩa kanitha-inĩ na ona kũrĩ mũndũ hihi ũrenda deliverance kwĩ mũndũ ũngĩenda gũkuona personally kwĩ mũndũ hihi wĩ kũraihu no wende mũhoe hamwe maybe no ũkĩmũtarĩria ũrĩa angĩkũnyita na njĩra icio so mũndũ ũrĩa ũngĩenda gwĩka atĩ twaranĩrie Tuesday na Friday tũgoka kanitha-inĩ tũkĩenda na one on one tũgacokia ciũria ciothe tũkaria maũndũ mangĩ marĩa no ĩkorwo maybe wĩna nja nĩ wenda kũhũra Mondays na Wednesdays na rĩngĩ Thursdays twarĩkia haha no hũrĩre nĩ 0726 511 792 0726 511 792 Ngai mũrathime mũno mũrĩ andũ a bata mũno. All right, thank you so much and God bless you.
wĩragwo wĩnyitĩire akĩrĩte wĩkorotete na nĩkĩo kambuni ya Golden Dream Land and Properties Limited ĩhotorete gũtigĩrĩra nĩ wegwatĩra handũ ũrĩtaga haku. Matu Katutu Gardens nĩ project njerũ ĩrĩa ĩ mwena wa Matu. Project ĩno ndũngĩmĩtigithia kuona kwĩna maĩ na thitima na ĩriganĩtie na mũrĩmi ũkũrĩtie melon, ngũkũ o ũndũ ũmwe na thamaki. Ũguo we ũrabatara ha kũrĩma wĩna mweke mwega mũno. Project ĩno ĩrigicĩirio nĩ mathukuru ta Katutu Girls Boarding, Katutu Primary Boarding School na thoko nene ya Katutu Market. Broti ici nĩ cia mũigana wa 50 by 100 na irendio ciringi 150. Ũkarĩha deposit ya ciringi 50. Icio ingĩ ũrĩkie na mĩeri 6. Kwĩna special offer kũrĩ we ũragũra cash nĩ ciringi 130. Discount nĩ 20. Ririkana thogora ũyũ nĩ hamwe na marĩhi ma title deeds. Kuona buroti nĩ Wednesday na Jumamothi ũgatwarwo hatarĩ marĩhi. Hũra thimũ 0729 870 822 kana 0798 008 008. Oka Wovishile Ruiru Town BD House gorofa ya 3 na nĩ igũrũ wa BD Supermarket. Mutabo wa Facebook nĩ Golden Dream Land and Properties Limited. Golden Dream Land and Properties Limited. Your home, your comfort. Katika safari ya masaa 16 mbinguni, sasa Apostle Mureithi ameweza kukutolea kitabu ambacho kina taarifa zaidi kuhusu kile Mungu aliweza kumwonyesha alipokuwa safari ya mbinguni. Kitabu hiki kinaitwa 16 Hours Heavenly Journey. Mungu akubariki unapojinyakulia nakala yako. Kitakuwa tayari kuanzia tarehe 5 mwezi wa 9 mwaka huu wa 2021. Jinyakulie nakala yako ya kitabu cha 16 Hours Heavenly Journey ambacho kinaelezea zaidi kuhusu alichokiona Apostle Mureithi katika safari yake ya mbinguni masaa 16. Usikose.